biacara, uthii wa na mbere, urimi, waki wa barabara, ugima wa mwiri, githomo, gatagati ka mangi maingi. Urimi wa marigo ukoretwo utari mwega, ringi twatwara thoko ri urona ri irigo riragurwo igana ria 50, magana meri, na icio ni mbeca nini muno kuringana na uhoro wa irigo. Ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Mugawa wa Ithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na muingi. Na he mutumia rairwo ng'ombe igiri airwo emwe wengi gitiga yathecangwo na tuhio na gwa kimaru ng'ombe yari na ihu irakuera ni kwambiriria thinacera cia hwaini uginyagia thaa 3 cia utuku haria horo-ini ya Mang'u Catholic Church Gatundu ya Rugongo. Hau hena kaburi nyaci maĩ-inĩ na maĩ maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo ti maĩ mathiuagwo nĩ thubu. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa ciringi ya Kenya yakorirwo ĩkĩhinga thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire, na kũrĩa ndora ĩmwe ya Amerika yendagio ciringi 129 na thendi 7, sterling pound ĩkendio na ciringi 174 na thendi 2, euro yendirio ciringi 150 na thendi 5, Japanese yen ĩkendio ciringi 81 na thendi 5, South African rand yendirio na ciringi 7 na thendi 8, shiringi moja ya Kenya ikiendio na shiringi 20 cia Tanzania, na shiringi moja ya Kenya ikiendio na shiringi 29 na thendi 1 cia Uganda. Tuhigire kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mũrikitwo Johnson Muriithi aratutariria uria mathogora mahana thiini wa thoko ya Kagio na thoko ya Mwea. Voi thiini wa thoko ya Kagio ithanduku ria nyanya riu magakuma ciringi 2,000 na kumwena wa Mwea mucere muthemba wa mbicuri utari mukonyore kilo imwe rumaga kuma ciringi 85, mucere wa mucoko kuma kilo imwe ciringi 75, guku naguo mucere muthemba wa kwambuka ukuma kilo imwe ciringi 65, mucere uri mukonyore kilo muthemba wa mbicuri urumaga kuma ciringi 160, nayo nyama ya mburi thiini wa mbucĩri itiganĩte irumaga kilo imwe kuma 850. Inooro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Muriithi. Na macio nĩ mũtukwotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ngatho mũthikĩrĩria, rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ warara wega, ona ithuĩ tũrarĩte wega kana niĩ ndarĩte wega mũno, ndirĩ na ũru no kũroka ta andũ arĩa angĩ, na kũroka to kũroka nĩ kũroka ndĩna gĩkeno na gũkũririkania atĩ mũthenya nĩ mwerũ ũyũ, na mũthenya ũkerũha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwambanĩrĩria naguo na gũtwarana hamwe naguo nginya ndagĩka ya mũico. Tũkũnyitia ũgeni mũthikĩrĩria na tũkwarĩrie rũcinĩ na tũkwĩre maũndũ marĩa mothe makĩrĩ kuo maingĩ, maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mothe mega, na tũgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na harĩ rwĩmbo ndona ndandĩkirwo haha tũrũhũre rũcinĩ nĩ ngũrũhũra o ndagĩka ĩno kamũiria tũthomete kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo nĩ kĩ kĩritũ, nĩ ngũgũthakĩra oro rĩu, rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Psalmist Kevin, rwĩtagwo nĩ kĩ kĩritũ. Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli omorohere weniwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu
Weniwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita, na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Etagwo Kevin Samist, rwĩmbo rwĩtagwo nĩkĩ kĩritũ, na rwatũkinyĩria wega thinacara, na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15, thaburi 40 na mũhari wa 11. Thaburi 40 na mũhari wa 11 nekuga, nawe Jehova ndũgakĩrigĩrĩrie matha maku mage kũnginyagĩra, reke ũtugi waku ona ũhoro waku wa ma manindagĩrĩre hingo ciothe. Njokere rĩngĩ, nawe Jehova ndũkarigĩrĩrie matha maku mage kũnginyagĩra, reke ũtugi waku ona ũhoro waku wa ma manindagĩrĩre hingo ciothe. Thaburi 40 mũhari wa 11, hau wathoma nĩho kũigua kiugo kĩu, na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16, gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro FM, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, mathaa kwa Inoro kana gũkũ kwa Inoro thinacara ndagĩka 16, mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Langata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Bas,
Riu twathie moja kwa moja ginya korea gwetagwo mwena wa Nice na Nice wa Kinyakuo. Turaugire mweri uyu muthenya yothe ya thoko we mu Kenya we muroboye na njira njega ni tondu Nice ni makuruboyagia na maundu mega mothe maria makoragwo mari namo, na nikio tukwenda gukuririkania mithenya yothe ya thoko wikare wifangite. Ukigura irio cia ng'ombe kana cia nguku kana o irio kugura cia ngurwe, wagura muhuko wa kilo 70 uri na mutu ukuheo wa ngima kana mutu wa ngano wa 2 kg utekurihio oronake na begega iheo ingi mwaki Nice Digital City. Guku nikuo makoragwo mari na maundu mothe, accommodation, conference na kundu ngirugama. Reke twarie ciegie kana kao keru muno niko getagwo Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩra nĩ quality na irio thĩinĩ wa kana mena gĩkĩro kĩa igũrũ na itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio cito cia Grovet-inĩ ona kana nduka irio ĩrĩ hakuhĩ na hau hanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra no gakorwo wikaire wega na mũcere wa Nice Pure Pishori Rice no gakorwo muthikiriria uikaire wega. Muthikiriria ndatigire president na andu amatatu manirira ati gutire na mugomo. Ende ne ndona grupu-ine ngurani gugituika kwina migomo, undu uria urandigithia muno kurerekana kundu kumwe ngari tinaroka, kundu kumwe ni kuronekana he kundu gwakitio tumiaki uguo, no umane ati gwatuikite mugomo umuthi gutire. No andu aingi ndona makiuga kure mitambo-ine gutire ngari kundu kuna, gutire ngari kundu kuna, no ni umuthi rucine ngiuka ni nyonire ngari kure Kiambu Road. Uguo ndirakimenya ni atia kuri no gikorwo hari handu uri muthikiriria tumenyithie kwitukira 22989 nigetha tuikare tugikimenyithagia athikiriria aitu uria mangikara magibangaga. Riu ni twaingira wiki-ine ya keri, na wiki ya keri muthikiriria twathie thiini wa Fanikisha. Ni kiroto kia mutumia o wothe gukura kurera na gutiga ritwa riega. Wena Equity Fanikisha ni gukorwo gitikia kiroto giaku, ni ukuhota gukorwo giturana hamwe na ithuĩ na ni kuhota gukorwo ukihingura miaka ĩrĩa ironekana. Fanikisha ni kiondo kiyurite maundu maingi makurubuya mutumia. Turari horo wigie gobo, tukari horo wigie insurance, tukari horo wigie credit cards kana premium credit card, debit card, tukari horo wigie marehi, horo wigie PO Equity POS na tukari horo wigie One Equity Till. Twina internet banking services, twina horo wigie mundu gukorwa kirubuyo ni andu metagwo Fanikisha. We mutumia urenda kwambĩrĩria biashara yake ukorie tonga waku no gatiga ritwa riega. Fanikisha ni kurubuitie ikinya riothe. Kiumia giki tugukorwo tukimikuririkania uria ungihota gukorwo giteithika ukiambĩrĩria biashara agikorwo na biashara already manu maundu maku. Muthikiriria he mwe twitaga Fanikisha Shaba ni kwambĩrĩria urambĩrĩria biashara yaku na wena mieri kana wena mwaka umwe. Riu Fanikisha Shaba ni yaku na ni ho ngikorwo kiruguriria biashara yaku. Uramukira roni rwa ginya ciringi milioni 3 rwa thimo, wena unsecured rwa ciringi milioni 10. Ningi ni ukoragwo ukiheo affordable health cover ya ciringi 483 o mweri na ni uheagwo githomo kingi uria ungihota gukorwo gikura kimbeca muthikiriria na magagukinyukithia ikinya gwa ikinya. Fanikisha Shaba ni twaraga biashara yaku ikinya riu ringi ugikura ona ukiambatira muthikiriria ni wega utigirire maundu maku ni makorwo maikaire wega. Na nigukuririkania riu nawe hihi ni ukoragwo na biashara ikoragwo ikiona ciringi milioni 5 nginya milioni 50. Fanikisha Dhahabu ino guteithagiriria gukorwo giteithika. Ta imagine wena unsecured ya ciringi milioni 10, wena kindu gigwitwo wallet, mobile wallet statements thini wa biashara yaku no gakorwo kiheo gobo, ni heagwo roni rwa ginya ciringi milioni 3, ni heagwo LPO financing, ni gukorwo na visa card ina ciringi milioni 1 ni tondu wa cash flow. Wena health cover kana insurance cover na
ningitoro uguo tumuthikiriria ni urahota gukorwo kiamukira motaro megie biashara. Fanikisha Dhahabu ni iragukinyukithia ikinya riu ringi no gakorwo wikaire wega. Muthikiriria wetereire ki ni tuguka tuthie kure kwa Fanikisha Almasi wigue wewe na biashara nene uria maundu maku mangigacira na njira njega. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiu mothe ni cio Dairy Meal, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na faita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Groveti ni cia irio cia na hau hanyu na to ũguo tumuthikĩrĩria twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Kuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Na kiumia gĩkĩ muthikĩrĩria na mweri ũtukĩrĩkĩrĩria twĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na kaunti-inĩ ya Nyandarua na turenda gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wateithĩka. Wagũra irio cia ng'ombe ukamũkĩra iheo mbegega, mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, ukamũkĩra iheo ingĩ iria twĩ nacio we muthikĩrĩria. Wetereire ki ndũgũthũke kũrĩa kwa Nice tondũ tugaga siri ni Nice, maũndũ mothe tugaga ni Nice. Nice Digital City tukari horo wĩgie mũtu wa Nice Extra na tukari horo wĩgie Pure Pishori kuma kũrĩa kwa Nice. Ona webanga muthikĩrĩria maũndũ maku mothe nĩ mekwagira. Reke njoke kwa Equity one more time twathie harĩa kĩondo-inĩ kĩrĩa tureta kĩondo kĩa Fanikisha gũgũsupport na ngombo, gũkũhe insurance cover ya family yaku. Twĩna premium card na debit card, twĩna horo wĩgie ũrĩa ũngĩrĩha kũhĩtũkĩra Equity Till o rũmwe na Equity POS, twĩna internet banking, twĩna mataro maku ma gũgũtraina gũthomithia ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcemania na andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa biashara na ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Tũraria rĩu horo wĩgie Fanikisha Almasi. Nĩ wonaga ciringi milioni 50 nginya ciringi milioni 800 nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra Fanikisha Almasi. Fanikisha Almasi irakunengeria nginya ciringi roni rwa ciringi milioni 250 supply chain muthikĩrĩria na ũkahota gũkorwo ũgĩkũria biashara yaku. Ningĩ nĩ tũkoragwo na unsecured bid bonds cia ciringi milioni 10 na nĩ ithaa rĩmwe ndũngĩmiss tender yaku. Nĩ tũkoragwo na premium Mastercard World Card debit card na to ũguo tu no hote gũkorwo ũgĩthiĩ guothe bũrũri-inĩ we ũthiaga Dubai, China na kũrĩa kũngĩ na nĩ tũkũheaga Equity American Express Green Card ĩna mbeca ciringi milioni 3 nĩgetha ũhote gũkoragwo ũkĩrĩ na mbeca. Wĩna unsecured ya ciringi milioni 10, wĩna health cover na nĩ ũkoragwo na mobile loan cia ciringi milioni 3 na no hote gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. Fanikisha nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo kinyũkĩtie ikinya rĩu rĩngĩ. Wona ndacokereria nĩ ngũthiĩ gwa Fanikisha Platini kana Platinum wĩigue ũrĩa maũndũ maku maikaire muthikĩrĩria. Reke twambe tũikĩrie oro hanini arĩ thinacara ehĩtũkĩtie ndagĩka 25. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Wita mũrutwo nĩ ũĩ atĩ ngũrwe nĩ ikoragwo na vitamin B ĩrĩa ĩteithagia kũhe arutwo ũhoti wa mwĩcirĩrie mwega ona ũhoti wa kũririkana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho muthikĩrĩria andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ ngũmarora oro rĩu. Mwatha Bob wa Makoboki, Reverend Njoroge Gwandaru, tũrahoya thayũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wa Nyambura Vision 2030, Mary Tony wa Tukutuku, Jaribeba, Dirago Famco, Sister Jamuma, Michael Joguma, Makenu wa Varisho, Mujiristi Original, Babanjao, Peter wa Jakoya, Sami kama Wairaya, Tito wa Shai Marigiti, wa Franje, Munyinya wa Mwai, hari mũndũ wĩtagwo John Githenya
Nyanya kuma Hiltiti Mboroa, Jaba wa Makutano Masagana, Pastor Gidewa Okaoka, MC Majipia, Panuel Wainaina, Mwalimu Jagon, Shabiki Sugu wa Arsenali, Rau Arsenali Hoye, Johnny Mudhoga San City wa Matarana Mwane Kifudi, Steven Gamba Mwane Kigi Gana Jogono Rawaresho wa Muthoniwa Uji kuma Kura Kirere, Warea Mokorino Mushiri Fudi na Washira Bismart na Wamuna JM Menge na Charles Maji na Mwalimu Muigai Kanyoro wa Timboro wa Joseph Gathu Kuria wa Kamano. Thank you Mwalimu Kemiti na Mudogo Etoboro Matigari Doro wa Jogu na Gitawal Magogo othe marauga na marikitie kwarahuka na otoguo ndakwira ni kuri na kundu kurerikana kuri migomo ya mbiriirie no ndatigirire gwatuika gutire na migomo ndikioi undu ucio naguo ugicokire kumana nako. Reke hiuke imwe kwemwe ginya kuria kwa andu megwitwo nice nigetha tukorwo tukiaria ici cia nice. Tuuga weciria maundu mothe siri ni nice, weciria kuria irio, weciria gukoma, weciria conference siri ni nice, weciria mucere ni nice rice Millers kuma kura kwa Nice Digital. Hatiri undu muthikiriria Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice. Tuna irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soa Nui Pig Finisher, Chick Mash, Layer Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya kĩrathi kĩa igũrũ igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiu irĩ hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩkĩrĩnyaga Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua na kiumia gĩkĩ tũrĩ na kaunti igĩrĩ Laikipia na Nyandarua kaunti. Turatembea tukĩaragia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio na irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mweri ũyũ wothe mũthenya yothe ya thoko mũthikĩrĩria wĩyumĩrie tucemanie nawe nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩikara wega. Na ningĩ rĩu nĩtwakorwo twaria ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Fanikisha. Ũngĩkorwo wĩna kĩũndũ o gĩothe mũthikĩrĩria andĩka Fanikisha Finance. Fanikisha Finance kile ũrabatara branch yaku utume kuri namba 24990. Andika kiugo Fanikisha Finance thina waku ule ũngĩkorwo wĩnaguo branch yaku nĩ ĩrĩkũ ya bengi ucoke utume kuri 24990. Na ndacoka rĩu gwa Fanikisha ngũririkanie ũrĩa maũndũ maikarĩte gũkũ. Gwa Fanikisha touga marenda gũkorwo magĩkinyanĩria iroto cia tumia, kũmakũria, kũmarera na gũtiga rĩtwa rĩega. Kana nĩ horo wĩgiĩ mataro, kana nĩ horo wĩgiĩ gĩthomo gĩa biacara, kana internet banking, kana nĩ horo wĩgiĩ marĩhi, kana debit card, kana nĩ premium card, kana insurance, kana gobo, kana kũnyitĩrĩra atumia kĩmbeca. Kĩondo kĩmbemba-inĩ gĩkĩ kĩondo kĩa Fanikisha na nĩkĩo ndagũtwara rĩu harĩ Fanikisha Platini. Fanikisha Platini ĩno nĩ atumia arĩa makoragwo mena biacara ĩkoragwo ĩkĩona ciringi milioni 800 na Fanikisha Platini nĩ gũkorwo gĩkunyukithia ikinya rĩu rĩngĩ. Fanikisha ĩrakũhe business loans kana ngobo cia maroni nginya ciringi bilioni 1 mbeca baribari. Ningĩ nĩ ũheagwo unsecured ya quarter billion 250 million. Ningĩ nĩ tũkwĩraga atĩ ndũgakorwo wĩna thĩna wa distributor nĩ tondũ nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo. Twĩna bid bonds ya ciringi milioni 10 ĩgũprocesswo gwa kahinda ka ithaa rĩmwe mũthikĩrĩria. Nĩ tũkoragwo na Mastercard World Elite na Visa Infinite Card. Ũngĩenda gũthiĩ my airport, ũngĩenda gũtembea kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ. Nĩ tũkoragwo na credit limit ya ciringi milioni 3 thĩinĩ wa Equity American Express Gold Card. Na ningĩ tukoragwo na health cover yaku na andũ a nyũmba yaku. Ũngĩenda gũthiĩ thoko cia kĩmabũrũri mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye e-commerce kũhĩtũkĩra Jenga Payment Gateway na APIs nĩ tondũ wa gũkorwo gĩka transaction. Fanikisha Platini tohoro wĩgiĩ bengi nĩ ngwatanĩro itũ na atumia na kũmateithĩrĩria gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na magĩthiĩ thoko-inĩ cia kĩbũrũri. Wetereire kĩ? Nĩ kũrĩa kwa Equity. Andĩka ũguo ndakwĩra nĩgetha hote gũkorwo wĩikaire wega rũcinĩ na hote gũkorwo gĩthũkũmo kĩrĩa tugaga nĩ gĩthũkũmo kĩega. Wona twaingĩra haha mũthikĩrĩria twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Thaa 1 cia rũcinĩ ikĩhanda mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro maya na njĩra ĩrĩa tugaga njĩra ndaya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Borithi nĩ marethana na kĩmwana kĩrĩa kĩranyitire tatawe kĩa hinya na kũmũhe acidi mwena wa gũkũ Nairobi. Andũ arĩa mahamũrithirio kwao nĩguo gwakwo ndemu ya Itare mwena wa Kuresoi kwenda thirikari ĩmarehe garama
na bunge kuma Gikuyu-ini kugurumukana kwagithia kiene miario ya Hassan Omar Hassan ya guthutukania aikari a kuria kirima-ini. Macio na mangi maingi wona cihanda wega thaa imwe cia rucini. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6, uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Ugamuiria muhia wa Maina akinyete maundu maria marikuo ni ati bara riu kana andu akwihariria ni mambiririe kwihariria ni turona kure mitambo-ini andu makihura migwe bisha na makauga ati tukuga uyu ni tuta mwaga kuga uguo ni mugacemanio na inywe andu mutumia karia kauga Gikuyu niguo thina uria munene mutongoria karugama karia karumana na ukarigo ni kuturorete na tutithomaga kuma 2007 1997 1992 tutithomaga tuikaraga o tugicokagira thina auria twari naguo gutumura kanua National kana NCIC National Cohesion and Integration Commission muthuri Tikobia wira ni munene uria wi mbere yaku nake Musalia Mudavadi arakinyira handu arauga ati tutionete thina ni tukuona tondu riu bururi maundu meguthi ona mbere makirituhaga undu uria ndironire wi undu wina kiha muthikiriria ciegie finance bill kwirikana ati nigo gukorwo andu aria makoragwo na freehold titles nimekwambiriria kuriha mbeca ni maundu mekwambiriria gutumakira. Kalonzo Musyoka ni mwa wandu aria kana atongoria aria maramenereirie finance bill ya mwaka uyu na bunge no mamenereirie budget ya mwaka uyu ya 4.9 trillion Kenya shillings. Karibu sana Jama. Asante sana and good morning Dienauru. Ndaina weekend njega na horeru no guthikagiriria bururi inywe mundu mutire muragikoma ithui weekend twirari njega fiu kuma muthenya wa keri celebration gwicira igathira o Saturday one nwana riu hau celebration igathira Saturday cia EPL igathira Saturday tondu riu kuma hau ri twambiririe cia Champions League tondu riu kuma hau ri Ithio na ndu rakimenya ni hindi o mugacemania na arume. Tiri undu. Arsenal ni rathaka final na PSG gikombe kia ligi ya Ngeretha fine. Well done Arsenal. Ni murarutire wira munene muno and you deserved it. Yes. Ona ko ni murathakire mubira utari muthaka. Tamenya matimu ithakite season ngima ndina heo red card. Ona penalty ndingiona ni na ndina concede penalty. Yes. Ni murateithirio wega pio na ni it's okay, it's fine. Said someone mararikire na bike komi. Turari kenda muihoru. Kenda mui anu ya happy tondu riu ri itiguo kurage ikarire no menye hindi yothe Chelsea anarikia 10 season ino egi niguo yukaga ekaria ligi kuhindi twarikitie tukire Antonio Conte tukire ligi hatiri undu riu tutirarikirie 10 twina coach mweru retwo Xabi Alonso rita riri ringiri mweterere no riu ni hindi mugathaka na arume Saturday timu ya PSG now nitukuma kwa tuona ndironire ni uhoro ucio okay dina kena no riu dikire no ndo wa gwika ndiraiguire uri andu maiguaga uthiite mwena uyu wa githura no mugacoka gikathie mwena ungi tabothikiriria haha na andu aria mataraga president ni maramuhitiria andu aria manyitaga mbaru president ni maramuhitiria tondu Charles Gimose ni mubunge wa Hamisi aroigire atia araugire atiriri nie gwenda inywe delegates a UDA mwathie kuria cikirine cia kura mwaka wa 2007 mutigirire ni mwathoga kura na mugathoga kura muithoge muihorirerie kiondo kia William Ruto taigwa na githungu andu matigaige tina taura wega make sure you do some fixing for Ruto ati mwethe uria Ruto akahota githurano 2027 nie ngoretwo thiini wa bunge tamu ithatu na ni njui uria guthiaga
ucio nĩ Gimose ucio na ndirĩ na thĩna nĩ akiuge ũguo IBC hi no ĩkĩmũcokerie ndaiguei deputy governor wa Kakamega etagwo Ayubu Savula araugire atĩa aroigire atĩrĩrĩ it is us rĩu nĩ ithuĩ thirikari tũrĩhaga IBC na makomishina ayo Ruto niwe mwene budget na gĩthũngũ Ruto is the owner of the budget that supports IBC Ruto niwe mwene budget ĩrĩa ĩteithagĩrĩria IEBC you are mad if you think he can lose an election no korirwo wĩ mũgũrũki ũngĩkorwo nĩ ũgwĩciria William Ruto nĩ agakorwo akĩhotwo gĩthurano tithwe tugĩte nĩ mũnini wa governor kũrĩa Kakamega etagwo Ayub Savula nĩkĩo hihi IBC raimwo budget no gũkorwo tondũ nĩ maretia bilioni 33 hatarĩ okay haya harĩ mũtumia ũngĩ wĩrĩgĩte kwaria wĩtagwo Fatuma Abdi Jeho augire atĩrĩrĩ guoka nĩ maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri na mũno makĩrĩ mũtongoria wa bũrũri-rĩ niĩ ndĩrauga 2 term twetereire mũthenya ũcio tũreherwo irebe onakorwo kura itikaiganarĩ nĩ tũkaiya nĩ tũkamũigĩra na ti that is not a secret thiĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi engineer Mkarabati there is no president who has ruled for only 5 years in this country. Gutiri president kana mutongoria wa bururi uri watongoria bururi miaka 5. Will this one be the very first one? Uyu niwe gukorwo ari wa mbere. Those shouting Ruto must go. Aria maranirira ati Ruto no nginya athie. Ruto is not going anywhere. Ruto ndari kundu eguthie. Even if his votes will not be enough. Ona angikorwo kura ciake itikaiganari. We will add the votes. Nitukongerera kura. Hey. Kamket. Ati if you joke mwathaka niĩ nyumĩte county ya andũ arĩa maikaraga ũtongoria-inĩ mĩaka 24. Baringo County knows how to manufacture a president to survive for 24 years. County ya Baringo nĩ ũrĩa ĩgĩthondeka president aikare gwa kahinda ka mĩaka 24. If they joke, mathaka na ithuĩ, we can tell you no tumwĩre ũũ to extend past the 2 terms. Muongongerere ikoro ire makiria ma tamu igire. Acio ni andu aria makuhiriirie Ruto na kai gucokerio. Gutire mundu ungi macokeria ona bunge aitu ndukaigwa makiaria ciugo ici andu ba 2 term ndukaigwa makiaria. Kana ni githurano kirendwo kana ni ko fix. Atikire bata wa gukihuthira mbeca nyingi gwika githurano angikorwo miario ni no. Ni gatheti ya The Day mutigecirie miario twaruta nenda-ini. Ni gatheti ya The Daily Nation iroiga atiriri athiriti ya Ruto no mathiete na mbere kuhurutira mwaki wa jamere riho ya kuiya githurano gya 2027. Muthikiriria toro twambire na gatheti yo reke tuthi na mbere na nitukurora icio ingi thutha-ini ucio. Hari mwanake wi haha uretwo Shamir no iguite andu maretwo Sharp Boys. Anake ri yani andu aria riu makoragwo na ujanja wa kuiya kindu akaingira M-Pesa-ini yakwa agakuiya kana riu nio metagwo Sharp Boys. Mwanake we haha uretwo Shamir arandikaga kuria nenda-ini cio kinyaniria arandikagira andu aria makoragwo kuria bururi-ini wa America na agatariria kauga atiriri ndiramenyerete kuonaga andu ethi amarika makwa magitwarithia ngari na magakorwo magiitanga mbeca na ngeyuragia atiriri niki ni tareka andu aya mareka ndirendaga kumenya thiri na kuma hau akimenya thiri ati andu aya nio makoragwo makiya indo kuria kana makiya mbeca kuria ma account-ini hari kindu gitagwo cyber criminals na nio moikaine ta Sharp Boys aria makoretwo makiona kamweke ga gukorwo magikura mbeca kwitukira arutwo a kuria America ati bururi wa America ni makoragwo na department etagwo education ni yaniriire ati ni yoritwo ni ciringi milioni 90 million US dollars icio ni ciringi bilioni 11.6 iria ciakorirwo ikiheo arutwo aria maifatarite no amenya na kiasi uria mareka mathiaga kuria na ndeni cio kinyaniria makaiya maundu makwegie riu tawe we wa kuria America magacoka maka apply mbeca ici na agikorwo ndanahota gukorwo agiteithika ri
hari undu makoragwo magika taru hari murutwo ndona haha ati arehire mbeca agicoka akiheo details ciothe amukire ciringi 2,000 US dollars icio ni ciringi 2,259 na hari ungi wamukire ciringi 3,389 na hari angi mamukagira nginya ciringi 3,000 nginya ciringi 4,000 makoragwo makiandikira na mamukira ri ati mathome gutire guthoma mathomaga ni kuiya maiyaga mbeca ici ciothe na ni kuri mabaga maheo ciringi tari maheo ciringi 100 ri maticokaga ringi ici nicio cietagwo cia sharp boys na hari kindu wiguaga andu makigweta muno aria mekite maundu ma IT gitagwo VPN virtual private network icio nicio mundu akoragwo akiheo ona internet ingirengwo ri mundu ari oni yes bas icio cie karatathi-inĩ ga keri ga gatatu nĩ ndeto irara kana njikare andũ a Arsenal muthenya wa ira nĩ mararũgamirie mĩhang'o yothe muciĩ munene wa Nairobi Kenya makiumĩra gũkũngũĩra ũhotani wa gĩkombe kĩa ligi thutha wa mĩaka 22 kuma Kimathi Street guthi OTC Moi Avenue Jogoo Road Mombasa Road Uhuru Highway na matura maria marigicĩirie kurahanaga iria rĩa andũ marekĩrĩte nguo ndune na njerũ timu kana shati cia timu ya Arsenal kurari na makiri ma macambĩki arĩa maraihũrĩte barabara cia mũciĩ mũnene wa Nairobi ona mbere ya timu ya Arsenal gũthaka na timu ya Crystal Palace kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Selhurst Park mũciĩ-inĩ mũnene wa London. Arsenal niyo ĩrakuire gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha kĩmera-inĩ kĩu kĩrathirire mũthenya wa ira kĩa 2025 2026 Mashabiki ya Arsenal arĩa mararĩ bathi-inĩ marathiaga makĩhuhaga honi arĩa angĩ mararĩ na mĩtũrĩre ya vuvuzela marathiaga makĩhuhaga na arĩa angĩ marathiaga makĩhuhaga biringi ũkũngũĩri ũrarĩ mũnene mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa gweterera ũhotani kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo Jeff atumenyithia mĩaka 22 ndũrarĩ ũkũngũĩri tu wa gũkua gĩkombe kĩrĩa kĩroirwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London mũthenya wa ira ĩndĩ nĩ kũnina ruo rwa mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa timu ya Arsenal ĩrĩa yacindĩte gĩkombe mwaka wa 2003-2004 metagwo the Invincibles macindire ligi hĩndĩ ĩyo matekũhotwo mũbira ona ũmwe. Arsenal kana ũrĩa mananagio ta the Gunners nĩ maragĩkuire ũhotani thutha wa timu ĩrĩa ĩrakoragwo ĩkĩmateng'eria ya Manchester City kuma draw 1-1 na timu ya Bournemouth na mũthenya wa ira nĩ rahũrirwo nĩ timu ya Aston Villa na bao 2-1. Arsenal macambĩki kuma harĩa andũ arĩa marendagia jersey kana nguo cia timu ĩno harĩa hakuhĩ na mũcongo wa Tom Mboya harĩ na andũ marendagia shati cia Arsenal na iragũragwo irathiaga gũthiĩ kuri na andũ marendagia scarf angĩ marendagia vuvuzela na nguo ingĩ ihanaine na kana iretanio na timu ya Arsenal kurarĩ ũkũngũĩri mũnene harĩ na mũndũ arĩ na kĩbandĩko kĩrandĩkĩtwo let's show Nairobi what it means to be a Gooner. Reke tuonanie ũrĩa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkoragwo kũhana kũrĩ mũndũ shabiki wa timu ya Arsenal. Hena mbica thaka gũkũ kũrĩ na andũ mararĩaga irio icirarĩ free. Nĩ free ira kĩrarĩ free. Ona gĩkombe mũhiano kĩrarĩ kuo mũciĩ wa Nairobi na andũ marathiaga magĩkĩinaga dashi ũyũ rĩu nĩ ekũ wonete tarĩ mũndũ wa Chelsea. Ũyũ no nĩ nĩ ya gatena tene. Nĩ njerũ nĩ ya mwaka ũyũ. Ĩno rĩu nĩyo njerũ. Nĩyo njerũ biũ. Ndĩrakwĩra nĩ mũtũtangĩte mũno no we agree. Ndĩronire by the way Arsenal nginya international media mbica cio ũrĩa Nairobi irahanaga andũ arĩa marakũngũĩri ũhotani wa timu ya Arsenal thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ a Kenya matongoretio nĩ Jeff Kurio. Tiga nĩ ũkuona rĩu waka radio ũkĩte gũkũ na mashati ma Arsenal. Atĩrĩ ũndũ ũngĩ thirikari nĩ ĩretha ciringi birioni 2.7 nĩ tondũ wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ nenda cio kinyanĩria 2.7 billion Kenya shillings. State Department for Broadcasting and Telecommunications nĩo makoretwo makĩaria ndeto ici makĩaria mbere ya kamĩtĩ ya communication kuga nĩ maretha ciringi birioni 2.7. Abunge nao rĩ nĩ marutĩire thirikari mũkana igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma budget ya ciringi trilioni 4.82 ĩrĩa ĩrathomwo mwaka ũyũ wa 2026-2027 na makauga yahota gũkorwo ĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ tondũ wĩgiĩ mathogora ma maguta kuongerereka oro ũndũ ũmwe na economy ya bũrũri gũkorwo rĩtegũthiĩ wega nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Middle East. Abunge na arĩa makoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia finance and national planning
marauga ati maraga gukinyaniria maundu maya na nimegukorwo makiongongerera uhoro wigie ngombo ni tondu maundu mao ni makoretwo macenjetie ni tondu wa bara ya Iran orudumwe na US orudumwe na Israel ndakora muthuri ugwitwo Kuria wa Kimani agikorwo akiaria araugire no tukorwo na budget ya muthemba ucio ende maundu maya no muginya makorwo makirorwo na makirorwo na njira ya gire cie karatathi-ini kauga gatano na njira nene ndenda turikireirie uguo nigetha turore maria mangi mari ngatheti-ini cia tuthie gatuni-ini ka muthenya wa umuthi page 13 ri guku kuri na andu maraina solidarity forever aya ni andu magomithia mugomo munene muno ani andu a Matatu Owners Association manyitanite wega muno mena undu mwe na kuhaniriirie muno na andu aya ri macoka ino ni miwani miwani iyo karurigi karia gacokaga na haha matu-ini ri ni hawa ohererio besha noti njeru cia kuma kuria gwa CBK ni ndwano noti njeru cia CBK na riu ri andu aya gutiri kindu kingi riu ni mariganirwo ni kuona mbere mugomo mambiririe kuga atiriri sorry with all due respect na gitio giothe ri every man for himself o mundu na ngai wake o mundu erigie ni rwa nyariri ne andu aria meragwo arutwo a Jesu ri matana ria mugate ri mationaga maria mugate makimutambura wega na muthuri ucio wa with all due respect etagwo Kaunda kuria kugithio thingira wa iregi wa Mombatha ndarari ho aria mararihwo ni sharp boys na by the way ri no kukiurie ni kaundu goka meciria-ini kwa Matatu kwagitio mutumia umwe tondu mutumia mano waigwetha ekuo mutumia murata umwe wakwa na ndiramuonire hau na tukumwetha ari hau eni ni mo sharp tathikiriria ukabira mwandiki mukaru kiama-ini kia UDA etagwo Hassan Omar Hassan ni akoretwo agitetera akiuga ati miario iria aririe ya migunda ri yanyitirwo ria gutagireire na kahoya urekeri kuma atongoria a kuria Mount Kenya indi andu a Mount Kenya ri maramwirire tutikwenda sorry yaku ikara nayo cikaratathi-ini ga keri karatathi-ini gaka ka ngatheti ya Taifa Leo reke nguthuke haria twitaga ndeto cia ndondo nayo ati ajuta kumnyemelea mke wa mtu aliyemsaidia kupata kazi mundurume umwe ni ambiriria gwicokera thutha wa gukorwo akoretwo agicema mutumia wene mutumia wa muthuri uria wa muheithirie wira na akimuteithia na akigia mbeca muno no ni macokire magikara thi makigia na ndugu ya kando ya thiri na muthuri ucio ni ambitie gwicokera kauga atiriri ndiramenya ndi muhitia na muthuri uyu angimenya ni ndathira indi wenda nduri mihaka haya demu kwenye njia panda baada ya mpenzi kukatiza mawasiliano bila notisi mwiretu urendetwo muno kuria mwena wa Voi mwena wa Mombatha ni arekorire haceke ati marari ndugu na mundu maraikara mekenete maraikara wega muthenya umwe mundurume ucio okirira ndamwariirie ati amuria ri amwirire mama ni ararorire thimu na aramenya menduko mundurume ucio no anga kuhara Abda pesa iliisha. Tatwire cia kure kwa KRA ri gatheti ya Business Daily raiga KRA thiini wa finance bill kana ndereti ya kigena ya mwaka uyu ire kurugamirira uria thirikari ikungania igoti niguo kugomania budget iyo watwira ciringi tirilioni 4 na bilioni 700 hari na mendekithia mamwe maria mekuhutia mundu rarega kuriha igoti kana mundu tumeirwo biru ya magoti maria agirirwo kuriha indi agakorwo ari na kaundu keho atae kuiganira kurerwo KRA riu ni hetwo hinya wothe wa guthie higithia account ya bengi yaku no ihigithie M-Pesa kuria gwa Sacco kana handu hangi hothe ugikorwo ugienda gukomba mbeca ona ugikorwo ni ucoketie cira riko ukiuga igoti rirarihio ni ringi gukira kabere kana ritiganeire. KRA ni meriga guthitangwo ni andu metagwo Absa kamwe na PesaPal na riu ni marenda guthinga mahoro tariu ugikorwo ni urakihuthira mutambo ya gutumirwo mbeca hari urutagira biashara hari ha M-Pesa na maundu mangi KRA ni mari murikaga kuona uramukirire mbeca cigana no nginyagia uhuri wa igoti ukinyanire ena mbica ya waziri wa maundu ma kigina John Mbadi karatathi-ini ka mbere rugano rwataburukio karatathi-ini ga keri ka ngatheti yo ya Business Daily. Ngatheti ya The Standard ni uhoro wigie muthuri uretwo Noah Maiyo ngatheti irandika ikoiga Maiyo axed ni arahurirwo ithanwa na ni arehereirio wira ni wokoretwo ari munene wa thigari iria irangagira mutongoria wa bururi ene hiki kirathire na mbere Jeff
muthuri uyu wetagwo Maiyo niwe ukoretwo akiri mutongoria wa Presidential Escort Unit na ni arakorirwo riu agithamio ni tondu kuria gwa president ni atharikirwo maita o megukinya maita matatu hindi atharikirwo Migori agitharikirwo Wajia mundu agitengera kumwariria Kibra agikirio shufa ya mai na kuria Ganze hari mwanake uratengerire na rathi arahemberia president ari anyitite Biblia muthuri uyu kuragituika riu ri president mundu ukoragwo murangire muno kurakinyire ati ni atharikirwo maita macio mana kana maita macio mana kukerekana atiriri ino niyo retagwo na githungu security breach na kungikinya tari muthuto kana mwanake toyo araye na kahiyuri angiuraga president kana kiundu kihanikira president ri tungikora twi handu horu muno ndeto ino ni taririo wega karatathini gaka na tamenyereke na mundu toy kimaiyuri Maiyo haha karatathi-inĩ ka mbere anyitĩte twoba tũrĩa twa borithi no rĩu mũthuri ũyũ rĩ nĩ ndĩronire kũgĩte thigithigi ithe Ruto ndagĩkoretwo kũrĩa gĩcũa-inĩ Mũgathe haroka thigari cia Njoho CS ndiĩ kana nĩ kũmenyana mataramenyanaga Maiyo amahũrĩte ngundi cia kahaco mũno ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga kĩgomano gĩa France na Afrika nĩ ahũrire mũndũ ningĩ nĩ kwagĩte na thigithigi yani presidential escort ĩna thigithigi nĩ areheririo wĩra no rĩu ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩrĩrĩ statement ya kumweheria wira ri irarutirwo ni DIG Lagat na ĩngĩrarutwo nĩ Mũciri Nyaga rĩu nĩ rĩkũ tũgwĩtĩkia statement ni the same no niki kuracindanwo gwa borithi rĩu ũguo nĩguo kũrathiĩ Kanja na Lagat muthuri ũcio ũgwĩtwo Maiyo rĩ nĩ akinyĩtie mĩaka 60 ya kũritaya akinyia ri ugituika tondu mendugo muno na president William Ruto ri aheo kandarathi athie na mbere na muthenya umwe ngikwira ati na ni ndakwirire yes I remember muzei yani ati uria wabici umuthi nginya uria wabici ri ni mugarura na watho na ni Ruto riu ndakire ni aracokirio kuretwo Vigilance House haha riu ni guthoma magatheti we kuigwa na watu mu Vigilance House ni ukaroka ukaheo cai ugathoma gatheti kana korari ukoragwo wira tutiramenya thikiriria okay hari mutumia urite witagwo Regina Wamoyo orire gwa kahinda ka mweri umwe riu aikaraga kuria mwena wa Memble ateumire rucine athie gutengera kana athie woko ndari acoka mwanake wake wa ukuru wa miaka 21 niwe uraheana uhoro ucio mutumia ucio etagwo Regina Wamoyo aikaraga kuria Memble ena kana ka ukuru wa miaka 21 na nginya thaa ici mutumia ucio muhori wa biashara ndari oneka karitho nginya muthenya wa muthe taigwe iriri na ihenya mawaziri amwe me thirikari-inĩ ya Ruto nĩ kuma maroima minister ogwetwo Wycliffe Oparanya nĩ akoretwo akinegena ndagĩtarĩ Alfred Mutuo nake ndaramenyekana Kenya Juni kurerekana hota gucoka kuria na ikuru kurugama governor na Hassan Joho wa mining kana maundu meweji wa mahiga magoro ni andu amwe maretha ite cia guthurwo mundu gwitwo Oparanya ni aranegenete mbere ya kamiti ya bunge kagwa nie ndigutwika muhoi ngari niwe wikagirira maguta aroiga hayo milioni 100 cia gwikira ngari ciake cia gwikira ngari ciake maguta cia guthie wira ni kurerekana kwina mawaziri mareka mark time me murango-inĩ makiuma thirikari ya mama mboga mugambo wa murimi ukireherwo ni Fanikisha na Equity o mutumia ni ari kiroto gya gutwika kindu muturire-ini agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambiriria ciringi 5,800 o mwaka uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 14 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Embu murimi ni wega ngwire uri haria hothe uri ati bengi ya Equity ni yugite ati mutumia wothe haria ri no kinya teithike ungikorwo we mutumia no ri na kabiacara orogothe ari kabiacara kanini kana biacara nene ukorwo we na kamukawa kanini ukorwo no urambata we na botiki ono ukorwo we na biacara nene atia ringi ugiraga indo na makonteina kuma China kana
kana wina biacara iria nene muno, Equity iho ni undu waku. Haha ugikorwo wi mutumia, riu ni ihinda riaku gukorwo giteithika, tondu kwina kiria gitagwo Fanikisha. Fanikisha ni kugacirithia biacara yaku. Riu ugikorwo wi mutumia, ndirenda utume kiugo Fanikisha na ibataro riaku ria mbeca kuri 24990. Ukwandika kiugo Fanikisha, no go ringi ni mbeca urandika, wandike finance kana wandike lad, kana ngoro ni ngari urenda no wandike ka kana vehicle, utume kuri 24990, no gukorwo ugitumikirwo hau nigetha ukorwo ni uragacira na njira nguhi. Riu ino niyo Fanikisha, kuga atumia no kinya mokire na mathie mbere. Tuma kiugo Fanikisha kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca, utume kuri 24990. Ningi wita mutumia no ucere bengi-ini ya Equity iria ihakuhi nawe na ni ugukorwo ugiteithika. Murimi umuthi twi itura ria Njeruri, na Njeruri ni Runyenjes. Guku nikuo twi na murimi, no ni murimi wikinyeire, murimi wiui, murimi wina kioneki, na we ndari undu ungiekaga tiga no kurima. Akiamukira muthigi wa urimi, reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wambe wone urimi wake. Gitagwa Munyi, magira mbari ino ya Njeruri mwena wa Runyenje, na nduthaira kurima ng'ombe cieria. Ni wega kuga toria Munyi haha aroiga ati ungikorwo nduri na thara uyu wa Super Napier ni ugukorwo giikarirwo muno ni ng'ombe. Kindu kimwe kindethetie muno ni thara ino ya Super Napier, tondu thata ino ni nyingi muno gwakwa, ana kwi mbari imwe ni rendirie, tondu ng'ombe itingivota kumithiria no rira irauma na haraka. Ona thara ino ni nyambitie kumithondeka silage ya makunia, tondu kwina method ingi nyumu ya kumikira makunia ri tukamiga i muthemba wa silage. Munyi wina ng'ombe cigana? Thara ino ni na ng'ombe 8 iria ni akama, ni na rita 140, tondu ng'ombe 6 itietie mieri kindu ino gwithie leaf nigetha mvote riu gwitigithia. Riu ng'ombe iria tai na magutha ino ni ng'ombe 3. Munyi iria ri wendagia ku na wendagia atia? Iria ria komendagiria kampuni ya Brown na matugura na mbei wa 47 uvirite kana mbei wa 45 magwiciririte, na mbei yo itiratukenia muno tondu wa ungithie gutara ngarama cia kurithia ng'ombe ni tako mundu tu aratigwo na ka profit gatai kanene. Ni wega njuge ati uhoro uyu wa thogora wa iria ni thogora wa nario nginya ni wabici ya president, na ndimenyaga hathiaga atia. Munyi tacokera haha. Iria ria komendagiria kampuni ya Brown na matugura na mbei wa 47 uvirite kana mbei wa 45 magwiciririte, na mbei yo itiratukenia muno tondu wa ungithie gutara ngarama cia kurithia ng'ombe ni tako mundu tu aratigwo na ka profit gatai kanene. Riu mahinda-ini maya Munyi ungiuga atia? Kuma nambia kurima na kindu miaka 10 na kindu kuma uma cukuru, na vau niri kambuge ndingihota kwandikika tondu iro wa kurithia na kurima nimbigucaga wi mwega, tondu ngoro wa ni free ni yathaga na ndikwa ni na stress nyingi tandu aria makwa mayandike maoficiri. Na ino ni magaindo nyingi tondu ni mambaka kaoga ni banda mbaka miriso ya ng'ombe, ana mboco ni mamboco tene ya clipping, no tha ino ukuringana uguo mbura iraurire tene ni na imwe kumivariria kuvanda. Riu mbandite na wingi ni mbembe, ni magambaka terere, spinach na sukuma, no tha ino kwina challenge kidogo nondu turavura mimera tutani tiramera nondu mbura ni nyingi, kuno ko turetera tuone mbura ingi nyiva soke riu mwena wa kuvanda sukuma na spinach na terere. Munyi riu aria na thirikari ani ngi na thirikari no ni merire itorore thogora weria, tondu turona thogora ucio wi nthi makiria, tutatue arimi tutiratetheka tungikwa tugiciria no anga riu twicirie thogora ucio wa kurithia maregwa, tondu riu maregwa kana ng'ombe cia nyama ni irauririrwa muno. Urithithie ng'ombe yaku ya nyama ni iraura kuma 1,100 kuthii 1,220 netina ngarama neta ng'ombe iria. Munyi kioneke giaku muico riu tondu ni na thara mwingi wa Super Napier ni ciria mbige ng'ombe cia ndegwa nigetha ivote kuria nigetha vote kukithira haraka, na ndegwa ni mbega thaino tondu ni igite mbia na tena ringi ni kundethia na thumu ya kurima. Ni hau ndikuongerera, no ni wega njuge ati ungirutira no tue itua ria kurima uge urimi ni ugukuhe mbeca, hatire nganja no ukorwo gikohe. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Njeruri ni Runyenjes, njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity.
Fanikisha nĩ ĩrateithĩrĩria atumia ĩgakũria welfare kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, tũgakũhe motaro megiĩ biacara ona tũgakũhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha Finance na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Borithi nĩ marethana na kĩmwana kĩmwe gĩgĩkwĩrwo kũnyita tatawe kĩa hinya na gũcoka kũmũhe acidi kũrĩa mwena wa Kayole Nairobi. Andũ arĩa mahamũrithirio kwao nĩguo kũheana mweke wa gwaka damu ya Itare kũrĩa mwena wa Kuresoi Naikuru nĩ makaire thirikari makĩenda marĩhwo ngarama, na wambunge kuma Gĩkũyũ-inĩ rĩu marĩ kũgurumũka makĩagithia kĩene mĩario ya mwandĩki wa kĩama kĩa UDA Hassan Umar ya gũthutũkania aikari a Kĩrĩma. Tumeathirika sana hapa. Wamama, ugonjwa ile iko hapa. Sikwambii, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kukohoa, kutapika damu, hakuna chakula, hakuna mavazi. Ugonjwa yenye iko hapa ni Mungu peke yake. Ingekuwa ni vyema kama tungeelezwa na government spokesman shughuli hii ambayo alikuwa ameenda kufanya Azerbaijan na Kazakhstan. Mathaa maria ndege yo irari iguru, president arahũthĩrire 537 million. Gakiuria atiriri, niki kina bata? Ni Wanjikũ athie na mbere na gũkua nĩ thĩna akue nĩ ng'aragu anake na iretu marakua nĩ depression. President ũrĩa twĩ nake wĩtagwo William Samoei Ruto, wĩra wake no kwananga mbeca cia wa Kenya, darashaĩra mũingĩ, ndarenda kũigua. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Moro Kuria wa Kĩmani ũmũthĩ nĩguo ĩratiriha ciikaro cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2026. Nĩ mendekithia marĩa matũngĩtio regani nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro, nĩ kĩrĩa maroiga nĩ ikuongerera mũingĩ wa bũrũri mũrigo wa kũrengwo mbeca cia magoti nĩguo kũgomania bajeti ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 800, na hamwe na iria irongoreirio nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca gũkorwo igĩtũmwo thimũ-inĩ kũrĩa marĩhi merĩgĩrĩire gũkorwo makĩongererwo na njĩra nene. Arĩa makoragwo na nyũmba cia gũkomborithia nao magĩtanywo kuongererwo igoti rĩa kuma gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana gũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 10, oro hamwe na mendekithia mangĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ĩratirihwo. Kamĩtĩ ya kĩgĩna rungu rwa mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani ĩkoretwo ĩkĩoya mawoni ma mũingĩ. Rĩrĩ thirikari ĩratanya kũhũthĩra watho ũcio kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa 2026 na 2027 ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.8. No gĩkundi gĩa gũtetera mũingĩ kĩa Okoa Uchumi gĩgĩtongorio nĩ Diana Gĩcengo kuma gĩkundi gĩa TISA nĩ mareganĩte na mendekithia macio makiuga nĩ mũrigo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Domestic borrowing is projected to raise a whopping 900 billion. This begs the question, when will we cut our cloth according to our size? Maguta thimũ ciahota kũgĩa goro kuma na kuongererwo igoti rĩa gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 10 nginyagia 25 harĩ igana, oro hamwe na kũhe KRA hinya gũkinyĩra ndũmĩrĩri cia
muingi cia mbeca matari na rutha. Will significantly increase the cost of smartphones. The proposal contradicts the government's digital inclusion agenda and the principle of leaving no one behind. Ona murugamiri wa ikundi kia andikani mawira bururi-ini FKI niwe Ndagitari Jacqueline Mugo augite muthenya wa umuthi niguo megutwara mateta mao. Atongoria kiuteti Kalonzo Musyoka wa Wiper na Fred Matiang'i wa Jubilee nimarikitie kuria muingi kurigana na mendekithia macio ma watho wa kigina. Our position is reject it as it is because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, hasa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent. No minister wa kigina John Mbadi neteteire mendekithia macio kuma na urigani uria matongitio. Now we are saying we collapse all these taxes into one, which is excise duty, which is currently at 10%. We make it 25% and do away with all other taxes on phones. But now the point of levying the tax is shifted from the point of entry to when you are activating your phone. The beauty with that is you are only going to be able to start paying tax on a phone that you are using, not phones that are kept in stores by business people. Ikundi imwe cirutite mukana wa kururungana mateta mao mangiaga guthikiririo. Kama hawatatusikiza yale ambayo yatakuwa yametutatiza sana, tutaenda mahakamani. Mwishowe wasipotusikiza tutafanya kongamano ya bunge ya wananchi. Gerifa Watara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani, tumurike riboti ya mwanya riu na magana mai karia itura ria Ndoineti muhaka-ini wa Kuresoi ya rugongo na ria muhuro kuria mwena wa Naikuru na aria mathamirio migunda-ini yao niguo kuheana mweke wa gwakwo kwa demu ya Itare ni matariirie kigiriko kiao. Moigite kwa ihinda ria miaka iracuniria kenda riu makoretwo maikaire hema-ini thutha wa thirikari kwaga kumariha ngarama ya migunda yao. Riri tabarira ya demu iyo iria yahetwo kambuni imwe ya bururi wa Itare yacokire gukorwo ikihaguka. Mwandiki kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna niohete thabari na guthie kuu mwena wa Kuresoi agiturehera makaya ma ikaria Ndoineti. Tuohete thabari ya makiria ma kilomita 50 kuma Moro twerekeire mwena wa Itare muhaka-ini wa Kuresoi ya rugongo na ya muhuro gwitika mbu ya ikari a Ndoineti Itare aria matuire heho-ini kwa makiria ma miaka kenda. Kuringana na ikari aya mathamirio migunda-ini yao niguo kuhe mweke wa kiwa demu ya Itare mwaka-ini wa 2017 ende matigana kuheo wikaro ni thirikari. Mimi jambo moja naomba rais ya nchi yetu atupe makao. Kitu ya maana ni makao kwa kila mmoja, ndio tupate kufumua na kucheka kama wale wengine. Na wakati walikuwa wanakuja kuanza walituambia ya kwamba tutakuwa na makao, lakini vile walifanya ni kinyume. Muikariri giti wa gikundi giki kia makiria ma andu 1,000 Simon Kiprono Cheruyot augite matanyite tabarira iyo igatuika uguni kurio indi yacokire kugaruruka na gutuika ya kiriro thutha wao kweherio migunda-ini ya maithe mao na kuma hindi iyo magituika ahoi ya toro. Wakati tuliathirika mwaka wa 2012 watu wa Rift Valley Service Board walikuja hapa wakakuja kukapia kila nyumba, na kabla ya hii miradi ianzishwe alituahidi ya kwamba sisi tutapewa makao, lakini baada ya muda mfupi hizo maneno ikakeuka. Mimi ni mzazi, tumeathirika sana hapa. Wamama, ugonjwa ile iko hapa, sikwambii, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kukohoa, kutapika damu, hakuna chakula, hakuna mavazi. Ugonjwa yenye iko hapa ni Mungu peke yake ndio tunatarajia. Ni Mungu peke yake, sababu ni hata vyakula tangu wakati huo vibarua kila siku. Moro tete thirikari ni kiria maugite ni amatiganirie makihita kwaga gwitikiria tabarira iyo guthie na mbere wona makorwo matetheirwo wikaro ni thirikari. President wetu Arap Ruto la kwenyon tutafurahia aje? Hii tunda uko naye, hii uongozi uko naye, tutachangamka aje tukisema kweli tuko na kiongozi yetu na ametufanyia hivi na hivi, hata kama ameona jirani ini mzuri. Hatutaki hii miradi ianzishwe kabla sisi hatujapewa makao.
Tabarĩra ino ya waki wa demu ya Itare yahetwo ciringi bilioni 38 ĩndĩ ndĩigana gũkinyanĩrio nginyagia ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Doinet mũhaka-inĩ wa Kureso ya Rũgongo na ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa maabitha borithi itũũra-inĩ rĩa Komarok kũrĩa mwena wa Kayole nĩ marethana na kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 15 kĩrĩa kĩracukĩrwo mahĩtia ma kũnyita tatawe kĩa hinya na gũcoka kũmũhe acidi. Nĩ ngero ĩrĩa yatabanirio mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru ĩndĩ bamĩrĩ ya mwĩkũĩrwo ĩkĩgeria kũmũhithĩrĩra. Mũingĩ wa itũũra nĩguo ũrahobanĩirie mũciĩ kwa mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩikara na maramũhonokia, kũrĩa rĩu ahetwo mwĩgitio na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ thutha wa kwamũkĩra ũrigitani. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Ngero irĩ magigi cia ũhahami oro ũndũ ũmwe na njũragano no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa Komarok, Soweto, Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩ nĩkuo mũingĩ wĩkinyĩtie kugĩrĩria ngero ta ĩno ya ũhahami, kũrĩa maabitha a borithi hamwe na mũingĩ ũyũ mahonoketie mũirĩtu ũrĩ na thĩna wa meciria wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa wĩrĩga kũgerwo ngero ya kũhahamwo na thutha-inĩ agĩcoka gũkundio acidi. Catherine Wangui nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ mwena wa Kayole. Sisi tulikuwa tunafuatilia ile tujue kama hiyo acid venye imemchoma kama recover. Ndio tumekuja kwa nyumba tumepata bado mtoto wako hajarecover, hajakuwa rescued. Ndio tukafuatilia na department ya disability mtoto akuwe rescued. Nĩ gĩko kĩrerĩkana kĩatabanirio nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na karĩa getaga mũirĩtu ũyũ tata rĩu gakĩrĩkia gũthiĩ rĩũrĩro. Paris Mulwa nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia gũkombora mwena ũyũ. Ilikuwa usiku but aliniambia mtoto amelamba kitu na akampeleka hospitali. Later alone ndio nimejua ule mtoto alikuwa amebakwa na kijana walikuwa naishi naye. Nĩ ngero yatabanirio mũthia-inĩ wa mweri mũthiru wa kana ĩndĩ bamĩrĩ ĩkĩgeria kũmĩhithĩrĩra, kũrĩa rĩu maabitha a borithi marĩkĩtie gũikia ngono mwarĩ wa nyina na mũirĩtu ũyũ akĩrĩkana nĩ wokoretwo akĩhithĩrĩra mwĩkũĩrwo. Lydia Kimani nĩ mũtongoria wa nyumba 10 itũũra-inĩ rĩrĩ. So this is an auntie who was raped by a nephew and then to hide the evidence ama queries walimpatia acid akakunywa. Ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa ũrĩkĩtie gũtabanio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy wonanĩtie mũirĩtu ũyũ arĩ na mahĩa ma acidi mũmero-inĩ oro ũndũ ũmwe na ironda nda. Picture inasema the ulcers are showing na zimefura kabisa, eyes zimeza maji, eyes zimeza anything soft she can't, she's just crying. Rĩu mũirĩtu ũyũ ahetwo mwĩgitio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Soweto, Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũgetigana na icio cia kĩeha cia ngero ya mweri ũcio ũrathirire, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa mũingĩ hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ rĩu marenda thirikari ĩyumĩrie na ĩtarĩria ya Kenya ũguni wa thabarĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri erĩga kuma kiumia gĩthiru mabũrũri-inĩ ma Azerbaijan na Kazakhstan. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa riboti kũhithũka atĩ mũtongoria wa bũrũri arahũthĩrire mamirioni ma mbeca gũkombora ndege ya riri kũmũtwara mabũrũri-inĩ macio, makiuga nĩ kĩeha kuona ũitangi wa mbeca ũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ ya Kenya maranyamarĩka. Robert wa Maina arĩ na ũhoro ũyũ. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na atongoria Joel Maina Kairũ na injinia Victor Ngatia makiuga ĩno nĩ thabarĩ ĩrarĩ na ũitangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ. O rĩrĩ bũrũri ũremereirwo nĩ kũrũgamĩrĩra bajeti yaguo kumana na ngombo. Areka maũndũ macio rĩrĩa twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ, rĩrĩa kwanza maguta marahaicĩte bei nĩguo arathire kũu, andũ makĩrĩa thĩna mũno gũkũ, SHA itararuta wĩra, ciana ciĩ nja wa thukuru nĩ kwaga school fees. Twĩna mũtongoria ũtarĩ na tha na Kenya. Hata kama kuna shughuli ambayo alikuwa anatutendea, ingekuwa ni vyema kama tungeelezwa na government spokesman. Shughuli hii ambayo alikuwa ameenda kufanya Azerbaijan na Kazakhstan, shughuli ambayo ilimlazimisha yeye kuchukua ndege kama ile ya kifahari kwa gharama ambayo nina imani kwamba na ninajua kwamba nchi hii tunaumia, hatuwezi kugaramika kiasi hicho. Kũringana na Alice Wambui wa Nderitu augĩte president kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩu kĩa makĩria ma mirioni 37 harĩ thabarĩ ĩmwe nĩ ũndũ ũmwe na kũnyũrũria Kenya o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Mĩario ĩno
ya Wambui wa Nderito ikinyitwo mbaru ni Mary Justus Manabe muteti kuma Bahati. Mathaa maria ndege yo irari iguru president arahũthĩrire milioni 537 million. Gakiuria atiriri niki kina bata ni Wanjikũ athie na mbere na gukua ni thĩna akue ni ng'aragu mawira ni twagire andu anini gutire na mawira anake na iretu marakua ni depression ukona ginya andu anini marakoma matarite. President uria twinake witagwo William Samoei Ruto wira wake no kwananga mbeca cia wa Kenya ndarashaira muingi ndarenda kuigua. Reke tugerie kunyihia budget icio turahuthira nyingi muno nigetha tukahota kuona na dawa thibitari nigetha ciana citu itie kuingatwo cukuru nigetha ona ithiite githomo giki kia grade 10 cihote guthii. Mothe kenda 10 kuringana na injinia Ngatia augite bunge ya bururi ni ibatie kunyihia budget iria igayagirwo thingira wa iregi na wabici ya mutongoria wa bururi niguo kigina kiria gikoretwo kigiitangwo kihuthike guthinga mahoro mangi maria marabatara mbeca. But even before we push so much for answers, I think the government has a responsibility of explaining to Kenyans what was the importance and the urgency of this visit to these two nations that would benefit the country tenfold against the expense of 3.2 million an hour of hire. Sijui nisemeje. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tũgũtirihĩra ũteti-inĩ na ambunge athure kuma kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu nĩ magurumũkĩte na kwerekera mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar Hassan kumana na mĩario yake ya gũkorwo agĩthutũkania mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Matongorecio nĩ Alice Wambui wa Ng'ang'a wa Thika taũni na Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro moigĩte mĩario nĩ ya gũcogera rũmena rwa kĩndũrĩrĩ mbere ya ithurano nene ciũkĩte. Maya marahanĩka rĩrĩa thathauria maũndũ ma kĩũteti maugĩte mĩario teo ya gũcũngĩrĩra atongoria athure arĩa mataiganĩire na kĩama kĩa UDA gũkorwo magĩgĩikĩria moko. Nĩ riboti ya mwandĩki Twerwa Mwangi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North icokete na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwĩna ĩmwe ĩretwo Gĩthuri Ngoma. Mũikari wa Gatũndũ ya Rũgongo woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Tũra rĩakwa rĩtagwo Mwithiga thĩinĩ wa Gĩthobokoni ward Gathaitĩ sub-location. Ithuĩ tũtirĩ tuona thitima tondũ tũtũraga nduma-inĩ. Kaĩ ithuĩ twagĩkire atĩ na nĩguo tũmĩrĩte tene. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa gatano horo-inĩ ya kanitha ya Mangu Catholic Church Gatũndũ ya Rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũrĩmi wa marigũ ũkoretwo ũtarĩ mwega. Rĩngĩ twatwara thoko rĩorona irigũ rĩragũrwo igana rĩa 50, magana merĩ, na icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na ũhoro wa irigũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis wa Ng'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria athure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. He mutumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ, na gwa kĩmaru ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra thĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacera cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ harĩa horo-inĩ ya Mangu Catholic Church Gatũndũ ya Rũgongo. Hau hena kaburi nyaci maĩ-inĩ na maĩ maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo, ti maĩ manyuagwo nĩ thubu. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Na mwana mwihoko wakwa ati urari na weekend poa hetare na bugutha yote na une hinda ringi riega nigetha tuguthuke bantu moja hoginya kuri iharo-ini citu tuone na ciana cia tumia irakoretwo ikigangara undu mwana gwitingure thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirabu kia Gor Mahia o ta Arsenal nikio kirabu kiria njorua yarigia guku bururi-ini ya FKF ona matahutitie kagi riria rita ria 22 gukorwo makihota gikombe giki thutha ria maramaheaga maida niyo timu FC Leopards kuringwo marauma rukungu taka kuniaga gukua thumu ni timu ya APS Bomet na ngurigire kwemwe. Gor Mahia marare na mathake ngucanio na timu ya Mara Sugar no indi ngucanio iracoka gutirio na inarugamio ni kamiti ya gutwithania ngahia cia mathako no indi point iria maramathite 68 itingira kinyirikire guku matigetie ngucanio igire tu nigetha kimera giki gukorwo gigikinya muthia. Na tugithii icagi-ini turaugamirira kuria Kimbimbi mwena wa Mwea kuria mwandiki witu Johnson Muriithi aratwira anake kuu marugire meguteng'erania biu na ngothi ya ng'ombe yakuire magithaka thiini wa ngucanio cia mwena ucio. Nĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kimbimbi na kũrĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ nĩrĩa cioĩkaine ta Honorable Mary Maingi tournament irakorwo ikĩrũmanĩrio thĩinĩ wa kĩwango kĩa knockout. Timu iria irakorwo ikĩingĩrĩra cia mbere nĩ timu ya Kimbimbi FC na timu ya Kĩorugari, kũrĩa timu ya Kĩorugari irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Kimbimbi na bao 3 gwa kĩbũgũ. Nayo timu ya Silencete inakorwo ĩkĩona njĩra thutha wa kũrumio penalty 4-1. Timu ya Kiriko FC nirakorwo ĩkĩrivariva timu ya Ngomano na bao 4-1. Timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kimbimbi nĩ timu ya Ndinduruku FC na timu ya Kiamanyeki, kũrĩa timu ya Kiamanyeki irakorwo ĩkĩbatĩka timu ya Ndinduruku na bao 3-1. Tiki cia mũbira wa magũrũ nĩ ikoretwo ikathĩrĩrio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkinyia thĩinĩ wa ibaro itiganĩte o muthenya wa kiumia. Tagoliriani wangu nimete itura ria Ndinduruku magatigana na dawa cia kulevya na makainua talent ciao muno na makajikipu busy na mubira. Kuni kibaro-ini gia Kimbimbi Primary School kuria timu igutunganite nyingi muno umuthi muri ogwitikaga ta wake gwa tondu mubira ni wathio wega thiini wa kibaro gia Kimbimbi Primary School kuria macambiki mothe makena muno makinaga mbeo njithi ni icokereire kiothe igacoka kibaro yothe na igacoka na mekutha maingi muno. Inoro FM mithako-ini kuma kibaro gia cukuru wa muthingi wa Kimbimbi njitagwo Johnson Muriithi. Thengi muno Johnson Muriithi ni gutumenyithia icio cigie uria maundu marahanaga mwena ucio wa Kimbimbi. Riu tuthie mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa ligi ya Ngeretha kuria muthenya wa ira nguo iria iranungaga gathigino karia gaceke muno ni cia timu ya Arsenal tondu irekiritwo ni mundu wothe nginya ria mararimaga mugunda. Macambiki ma kirabu giki makionania uria marakoretwo manyoteire gikombe giki kiria matari mahutia miaka 22 mihituku na mwisho marakiona marumia timu ya Crystal Palace na goli 2 kwa 1. In 2026, the champions are the Arsenal. Congratulations to Arsenal. Good luck in Budapest. Arsenal, the champions. Uguo ni kuga ruinegene rĩrĩa rĩrĩingĩ rĩa timu ĩno gũkorwo ĩtĩ nĩwe hotani nĩ rĩthirathirĩte thutha gũkorwo nĩ marakĩhutire gĩkombe gĩkĩ. Timu ĩngĩ ĩrakenire nginya rono igego rĩa Thanda Mboirũ nĩ timu ya Tottenham Hotspur arĩa marahonokire ciarera gũkorwo magĩikũrũkio ngathĩ na kuona hotani mũceke ta uthi marumia timu ya Everton na ngũrĩ mũgwa kĩbũgũ. Ũhotani wa Tottenham ũratũmire timu ya West Ham United maikũrũke ngathĩ nginya ligi-inĩ ya Championship kũrĩa megũkorwo magĩthaka kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ona thengia ya gũkorwo makĩrumia timu ya Leeds United na ngoli 3 gwa kĩbũgũ. Timu ĩno ya West Ham United maranyitanire hamwe na timu ya Burnley o ũndũ na timu ya Wolves ta timu iria ĩkorirwo igĩikũrũka thĩinĩ wa ngucanio ici. Thĩinĩ wa timu ya Manchester City nao nĩ mararĩkirie kugira Pep Guardiola ũhoro na gũkorwo agĩkũinũka ona thengia gũkorwo macokire kurumio nĩ timu ya Aston Villa na ngoli 2 kwa 1 ona gũkorwo makĩrĩkia marĩ ya kerĩ thĩinĩ wa ligi na point 78. Timu ya Manchester United ĩkoretwo ĩrũgamĩte wega mũno tabĩtio karama koretwo marũgamĩte
marũgamĩte wega kĩmera gĩkĩ marĩ na rungu rwa coach Michael Carrick nĩ maragĩrĩra mweke mwega mũno ma gũkorwo makĩrĩkia marĩ namba 3.71 thutha gũkorwo makĩrumia timu ya Brighton na ngolu 3-0 magĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩa American Express. Rĩu ũhotani ũcio nĩ ũtũmĩte timu ya Manchester United mathiĩ na mbere na kwĩyandataria nginya kĩmera gĩkĩ kĩngĩ makiuga no nginya matigĩrĩre nĩo magakorwo makĩinũkia ũhotani. FC Bournemouth na mũrũmire draw ya ngolu 1-1 na timu ya Nottingham Forest gũkũ timu ya Sunderland nao maragũtha timu ya Chelsea na ngolu 2-1 na gũkorwo makĩrĩ na mweke wa gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia UEFA Europa League kĩmera gĩũkĩte. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa bari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Ũgima wa mwĩrĩ. Skin grafting ni kuga atia kugetha ngothi nie ndi kana uri waigua uhoro wigie kugetha ngothi o tore tugethaga mbembe kana kindu kingi ona thiini wa miri itu no uhote kugetha ngothi kuma haha hamwe ugatwara haria hangi ona wanaigua ginya uhoro wigie tissue grafting no uhoro wigie ginya kugetha nyama taringi mundu ni aheire muno ni ageire na higutihio mutino-ini muno akorwo hi taringi mwena umwe wake tuge ni wakiero for example nduri na nyama akoyo kana akagethwo nyama handu hangi haria hatari hakaihurio no muthenya umuthe tutirara macio mothe tukwamba kurora haha skin grafting kana kugetha ngothi. Dr. Shage Mwangi orthopedic surgeon kana mutaramu wa kurigita na guthinja mahindi hamwe na ithwe nigetha turute maya na mangi maingi tega gutu tuthikiririe hamwe. Mambo-ini ngatho ni kuhe kanya gaka nigetha tuthie na mbere na topic ya soft tissue injuries na soft tissue injuries ni kuga mwiri ni ukorwo na indo cietagwo soft tissue na hard tissue. Hard tissue ni ihindi, soft tissue ni kira githiũrũrũkĩirie ihindi. Turenda muthi kwariria uhoro wa skin grafting ni tondu hindi ria mundu agia na injury na ngothi yake atuika ya gutaruka ngothi ikaga kana hihi no warutwo ka growth kuguru-ini kana guoko-ini kana handu hothe na ngothi yakorwo ni yanyiha na ihindi kana muscle ciendaga hindi ciothe kana tendons ciendaga hindi ciothe guikara irigicĩirio nĩ ngothi nigetha kurigĩrĩria bacteria kuma environment-ini kana hihi mundu anagia karonda na gakorwo ni gaikarĩte ihinda inene karonda kau no gakunĩkwo na kindu gĩtagwo skin grafting. Wamboi skin grafting ni kuga ngothi ikagethwo kuma handu hamwe kana kuma kĩega kĩmwe kĩa mwĩrĩ na gũtwarwo harĩa ngothi irendekana. Ngothi no igethwo kuma haha kĩero-inĩ na iyo niyo ĩtagwo split thickness skin grafting. Oguo mugethere wa ngothi no ukorwo wi wa mithemba ĩrĩ. Muthemba ũmwe ni harĩa ngothi igethagwo ĩtarĩ yothe, oguo nĩguo ĩtagwo split. Oguo ni kuga ni part kana kanya kanini ka ngothi igakorwo ndiragethwo kuma iguru gukinyira harĩa maguta-ini. Iyo niyo ĩtagwo split thickness skin graft. Ni kuri na tuhio special turia tuteithagia ta ndagĩtarĩ kugetha ngothi ĩno nigetha ngothi tukahota kumitwara harĩa ngothi irendekana. Muthemba ũcio ũngĩ wa mugethere wa ngothi nĩguo ĩtagwo full thickness skin graft. Full thickness ni kuga ngothi ikagethwo yothe ginya ĩrũarũkagwo rwĩ ruothe ginya rũkono rũgakinyĩra harĩa maguta-ini. Na harĩa tugethaga rwa gĩthemba kĩu nĩ ta haha nda-inĩ, haha nda ĩcuhaga nĩ tuthiaga hau tukagetha ngothi hau. Ngothi ĩno ya full thickness ni muno nĩ tũmitwaraga na tukamĩhanda harĩa hena karungo kana joint-ini nigetha joint ihote thutha-ini ikahota gukorwo joint gukorwo igicera. Oguo handu haria hatari na joint ni tutwaraga ngothi ira itagwo split thickness skin graft. No handu hena ngothi kana guoko-ini kana ikinya-ini area ta icio cia mwiri ni tutwaraga kana ni tuhandaga ngothi ira itagwo full thickness skin graft. Oguo muthikiriria ungikorwo hihi wina kironda kinene na kironda giki hihi kuringana na uria kihana ndagitari ni akirora na kwira ni urenda kindu gitagwo skin graft. Oguo ndagitari ni egukwira kana ni full thickness skin graft kana ni split thickness kana partial thickness nigetha uhoro wa muscles gukorwo igikunikwo kana mahindi gukorwo magikunikwo nigetha ngothi ihote kuhona. Ona ni hari riu
uria ngothi igitungatagirwo thutha wa kugethwo mundu ni agĩa na ironda igĩrĩ he haria kironda giki haria ngothi igethirwo na haria ngothi ya handwo uguo ndagĩtarĩ ni ahotaga gukorwo na ihinda rĩa gũtungata ironda ici cierĩ nigetha cihone uria kwagĩrĩire haria ngothi ya handwo hihi ndagĩtarĩ ni akwĩraga hau kironda kiu gĩtikuohorwo nginya thikũ 5 gatagatĩ ga thikũ 5 kana thikũ 7 ikinye nigetha ahote kuohora hau kironda kiu nigetha ahote kuona uria ngothi irathi ihonete naho haha hihi ngothi yagethirwo ndagĩtarĩ ahota gũkwĩra hihi nĩegũikara thikũ ta 10 ũguo agĩkahingũra kironda kiu no most important nĩ gũikaraga ndagĩtarĩ akĩmonitaga nigetha ndũkagĩe complication ta cia infection ya haria ngothi ihandĩtwo kana haria ngothi yagethwo no akĩigua atĩ ngothi yaku no ĩgethwo na ĩteithĩrĩrie ha kũrigita hau hangĩ tondũ kĩga kĩmwe thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩteithagia kĩrĩa kĩngĩ ona no ta gũtwĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia atĩ ciĩga ciothe cia mwĩrĩ itingĩhota itarĩ na kĩga kĩrĩa kĩngĩ we nawe nĩ wakĩmenya na wataũkwo ũguo rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũgakĩigua atĩ mũndũ hihi tarĩngĩ nĩ atinirio nyama handũ nĩ atinirio ngothi handũ nĩgetha ĩteithie rĩu no wahota gũtaũkĩrwo makĩria njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ũgima wa mwĩrĩ nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 30 reke twambe tũnyitanĩre na tũthiĩ kũrĩa Nyeri County. Good morning mheshimiwa. Morning Jeff, how are you? Ndina ũru kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Nyeri no kwega? Nyeri nĩ kwega. Twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria wiki ĩngĩ njerũ. Nĩguo. Nairobi nĩ kwega. Nairobi nĩ kwega o tiga o wĩra tũrakĩruta tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Hello. Ndĩrakwĩra Nairobi nĩ kwega Mheshimiwa. Hello Jeff. Ndauga atĩrĩ Nairobi gũkũ nĩ kwega gũtirĩ na ũru kwanyu nĩ kwega rĩu. Hello. Mheshimiwa ngani arathiĩ ũguo akora. Nĩ ndĩrakũigua wega. Ndauga atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ kwega gũtirĩ na problem. Jeff no. Kengũhũrĩra one more time. Ũcio nĩ mheshimiwa tũrageria gwethana na mheshimiwa nĩgetha agĩtwĩre maratũraga kũ tondũ maiguĩka ta marahũka. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Mũraiguĩka tarĩ hĩndĩ mwarahũka mũratũraga kũ tũkĩhũrwo. Ala. Tere agua noti ati turari toro na tutikoretwo tuchito kwanza ni ndire ndakorwo toro. No niĩ nĩ njugaga hĩndĩ ciothe nyenda gũcira na kĩhoto. Na ndiendaga kũrũgĩrĩra ũndũ itambĩte kuona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ aitũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno. Na ũngĩthiana kũrĩa gwa kĩama kĩa UDA majority shares nĩ cia Agĩkũyũ mũndũ wothe wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Tondũ ta rĩu Jeff ũngĩrora thĩinĩ wa Nyeri wothe atongoria a Nyeri twathurirwo na kĩama kĩu kĩa UDA. Na nĩkĩo nĩ ũraririkana ona rĩrĩa gwaikagio kura ya kũinũkia deputy president Gachagua ndavutire Gachagua ndakainũke. Na ngĩthiĩ ngĩrĩha na kũrutwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget na ndiamakire nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ tondũ nĩ ndathiĩ against ũrĩa thirikari yendaga. Na ngoretwo ngĩra andũ aitũ atĩ niĩ nyendaga twambe tũrutĩrwo wĩra tondũ ta rĩu ũngĩrora wakorwo nĩ ta njĩra itũ ya Mau wakorwo nĩ ta thibitarĩ itũ ya PGH wakorwo nĩ barabara itũ ya kuma Keno gũikũrũka rĩu harĩa ĩratigarĩte harĩa Marũa. Ngĩra andũ aitũ twambe tũreke tũrutĩrwo wĩra tondũ nĩ raiti itũ ya gũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra. Na ngamera na rũgũ ndĩmeraga to mũthenya na ndĩrathiĩ mũkũrũ-inĩ na ndĩrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Tetũ. Ngamera atĩ maũndũ macio mothe wona twekirwo rĩ barabara icio igũtũra irĩ citũ itarĩ yo gũkorwo ĩrĩ itũ. Decision ĩrĩa andũ makamĩki mwaka wa 2027 rĩ indo icio igatigwo Nyeri
utikundu kungigathi no ni ndiraiguire ndakerwo muno na ndiraigua ruo muno ni undu wa mundu gwitwo Omar Hassan tondu wa mbere mundu ucio uririkane ni arugamite giti kia governor na kiama kia UDA na arugama ndari kura heirwo na Mombasa ungirora gutire kura Mombasa maheire President Ruto ndio kana ni uririkanaga Joho ucora arugamite hau tukiumwo akiuga we ona guoko gwake gutingigeithia Ruto no muthe uyu ri no waziri kira ndirera andu aitu ni atiriri ndirenda tuhane ndirendaga tukorwo tuhana thamaki iria ikoragwo iria-ini ati hindi ria thamaki iyo yarakara mundu arageria guthigitha nigetha urakare ati nigetha thamaki iyo irakaraga wona yarakara ikaruga nja iria-ini igathie gakua na nitugoretwo ngimera twina maitho na niturona na twina matu na nituraigua no twikare na ugi muingi muno koguo ti ati Jeff tukoretwo twitoro tutiri toro no tutingituika ithu ningi twakire kiama kiu mundu acoke arugame arume mugikuyu ambiririe kuga mugikuyu aganiaire migunda ndiroragia taito icio maraheagwo kuria Mombasa ri ni mugikuyu uraheagwo taito icio taito icio githe ti andu a Mombasa maraheirwo umuthe uyu ri andu acio maraheo taito icio ni gukorwo gikuyu ni giathurire president tondu ko president ndathurirwo ri magiraheagwo taito icio nu tondu mbere ni gukoretwo na ma president mangiri niki gitumite makorwo matahetwo taito koguo undu ucio ni urangerire na njira nene muno kuma ngoro yakwa thiini na ndirakwira Jeff turatindika mundu ucio no nginya ehere thiini wa kiama kiu aya ni mukumuingata bio ucio arathii one way na ni ndirakwira uguo moisha guthi one way either ithu tukorwo kiama kana we akorwo maundu ni maigana maundu ni meri na taru ungirora Jeff twikuria taru ni karau twikuria tukigeria kwira andu akarau Durai MP wa kiama gia thirikari nigetha mawira maria mundu gwitwo kiaraho aratigitie ri murekerio project icio na project icio ona ingithi thondeko irikio ri barabara ire gathondeko karau ri 2027 ni gutie mundu goka gucitiriria mai kana guita tiri gatigwo karau no muthuri ucio akire wa Jubilee atakire wa UDA ari wa Jubilee no guo no ndoi ino ni competition kiaraho agoka gukona ni acokete kiama kia UDA na arakoretwo acoka kiama kia UDA otoria wonaga aheshimu aingi aria makoretwo makoretwo a Jubilee kuria amwe makoragwo magi support thirikari tondu na muheshimu wa Kwenya athuritwo na Jubilee no ni a supportaga thirikari muheshimu wa Irene onake ni akoretwo athuritwo na Jubilee no ni a supportaga thirikari na tariu tondu hindi yo ndaragia ndari bahati mucemanio twariko wa empowerment wa governor wa Susan Kihikari ukona ni gwikiritwo barabara nyingi muno tondu Irene wa gukorwo agi support thirikari tondu mundu uri onota thirikari na project nyingi muno tondu ni araira gutindika na njira nyingi na tondu ni ara support thirikari riu andu ake magateithika koguo ni kiria je ngoretwo ngira andu aitu ni atiriri rekei twambe turutirwo wira na andu aya ungirora Jeff hena script irutitwo na riu ndirauga uguo itari na guoya na itakugwa hari na script irutitwo andu othe marugame mahure gikuyu maingate gikuyu nigetha tribe ici ciothe against gikuyu riu ni uraiguire Badi uria araririe ndiraiguire Badi uria araririe Badi ri yathurire thirikari mundu gwitwo Wanga ni uramuiguire uria ararumanire ira uramuonie TV ni akiaria tondu andu aya marenda ni maiguaga uru muno ni ithuĩ gikuyu ni ndogo Ngai aturathimite na nikio njiraga andu aitu tuikare na ugi muingi muno tondu Ngai ni aturathimite tondu marenda twehere nigetha project citu ciothe mbeca citu iria irahwo mwena witu itwarwo kwao na script iyo tura suspect irekiragwo hau ati nigetha agikuyu twenderio guoya ndirera andu aitu tuikare na ugi muingi muno ithuĩ gutiri undu tutaramenya nie kwanza nie gutiri undu itamenya ndimera ndire mukigu na uria marauga nie ni ndiraigua na ni ndirona no reke twambe turutirwo wira uguo noguo ndirera andu aitu no mundu ucio no nginya ahe gikuyu gitio na no nginya turwirire andu aitu
ati ithuĩ no nginya tũheo gĩtĩo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheo na nayo ti apology tirĩ na apology ya gũkorwo tũciarĩtwo tũrĩ Agĩkũyũ tondũ tutanathurwo atongoria twekorire twaciarirwo tũrĩ Agĩkũyũ Mũgĩkũyũ aria ũgatuĩka atĩ nĩ atuĩka tribal tondũ ta rĩu kĩmũndũ kĩu no ngĩkĩona ũngĩkĩona ũguo kĩhana gĩkĩaria hau kĩraragia tribal maũndũ macio araragia githĩ ndaratuĩkĩte mũtribal acũra Gĩkũyũ no were gũtirĩ mũndũ ũkũmũria no Mũgĩkũyũ wona aria auge Mũgĩkũyũ nĩ arĩrĩrio tondũ ena right ya kwarĩrĩrio rĩ ithuĩ tũgatuĩka tũrĩ tribal ũguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩ twĩ toro atĩ twĩ na kĩ na nĩkĩo ũrona Jeff niĩ ndĩraumĩrire ndĩrahũra ũndũ ũcio na njĩra nene mũno nĩkĩo ũrona rĩu ningĩ andũ aya angĩ othe nĩ marokĩrire tondũ nĩ ndĩramatongoririe nĩ ndĩramerire njĩtagwo Mũkami na njiarĩtwo Nyĩrĩ na wĩyathi wanjirie Nyĩrĩ kĩa mũico mheshimiwa kĩa mũico hihi nĩ mũkoragwo mũgĩikara mũgacira kana mwetagĩrĩra o tũhũrwo nĩ mũkorwo mũgĩbanga ũrĩa mũgũtũtetera oro na inyuĩ Jeff nĩ tũikaraga ona gũtuĩka kũrĩ andũ amwe aitũ rĩngĩ monaga nĩ abata gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ ona nĩ ũgũkora ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kwaria nĩ kũrĩ andũ manjĩraga we Mũkami ndũkarie nĩ ũgũthũkia na niĩ ngiuga niĩ rĩ ndurĩtwo nĩ andũ a Nyĩrĩ na andũ a Nyĩrĩ nĩ Agĩkũyũ na Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ ta rĩu Bahati nĩ wonire nĩ ndorire andũ kana nĩ kũrĩ na andũ maumĩte Nyĩrĩ gwĩkora na andũ aingĩ mũno maumĩte Nyĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na nĩwe Mũgĩkũyũ arĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya koguo rĩ Jeff ona hĩndĩ ya tene rĩ ona rĩrĩa twatũraga rĩ kũrĩ o andũ makoragwo orĩ maroraga nda ciao no matiendaga kũmenya ũhoro wa andũ ao no niĩ ndĩ Mũkami nĩ ngũrũĩrĩra andũ aitũ nginya ndagĩka ya mũico na ndiaragia ũrĩa kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire na ndiugaga ũrĩa kwagĩrĩire na niĩ ndihenagia ngoro yakwa. Thank you very much. Nĩtwacokia ngatho mũno na ũkĩgeithia niĩ Nyĩrĩ. Asante sana. Asante sana. Thank you. Asante sana mheshimiwa wa kũrĩa Nyĩrĩ mũtumia mũrũgamĩrĩri wa atumia egwĩtwo Mũkami wa maendeleo mashinani akĩaria ciĩgiĩ Secretary General wa kĩama ũgwĩtwo Hassan Omar Hassan ũrĩa ũkoretwo arĩtie mĩario ĩrarakĩte andũ aingĩ akiuga ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na maũndũ mangĩ ta macio arandĩka marũa na nĩmo mararegirwo nĩ andũ amwe na mbunge nĩ makiumĩrĩte na njĩra nene mũno gũkĩmenereria ũhoro ũcio wa mĩario reke nyambe rĩu hiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gwa family ĩtagwo Unga wa Dola ithuothe tuciarĩtwo family na tukoragwo tukinyitanĩra maũndũ-inĩ mothe tugakorwo tukinyitanĩra maruga-inĩ mohiki-inĩ baby shower gũthiĩ gũcerera aciari na tugakorwo tukinyitanĩra harĩ ũthii wa nambere na kĩndũ kĩa mbere twacemania tukoragwo tũgĩka nĩ kũrĩanĩra oro ũndũ ũmwe na gũkenanĩra gwa kahinda ka mĩaka 30 harĩ kambuni ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩtũrũmbũiya na ĩkĩrũmbũiya family citũ harĩ maũndũ megiĩ gũcemania na gũkenanĩra family ĩno ĩtagwo Sisi ni Dollar tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa dollar turenda kwaria horo wigie dollar gold na dollar premium maize meal kana maize flour na mutu uyu ni mutu wina ugima mwega wa mwiri no uria na ngũkũ uria na nyama ya ngũkũ uria na nyama ya thamaki uria na mburi ya gucina kana ya gutherukio kana ng'ombe muthikiriria na no uria na terere na managu na murenda ni koragwo iri huthu muno guthonga ngimeno ni koragwo iri soft kana iri njororo muno ni njeru uria ungienda na mucamo wake tiga tundu ngimetigithia ni kuhonagia wega muthikiriria no gakorwo wina hinya makiria no kore mutu wa dollar na dollar premium maize flour kuria matuka-inĩ supermarket-inĩ orodumwe na kuria kungĩogũraga indo ningi muthikiriria no nyende gukuririkania ciĩgiĩ we wendete kuria cabaci cia mutu wa kuma kwa dollar he mutu witagwo premium all purpose flour urenda kuruga cabaci ukenda kuruga mandathi ukenda kuruga keki ukenda kuruga ngumu ukenda kuruga kindu giothe kia ona mikorogo tunaria horo wigie premium all purpose flour ni koragwo iri huthu muno gukanda ni wonaga cabaci nyingi kana mandathi maingi ni ri mucamo mwega ni ronekana kuria supermarket-inĩ ona kuria duka-inĩ Unga wa Dollar all purpose kuma 500 grams kilo mwana kilo 2 haria andu angi mendete kuria healthy mendete kuria kindu kina hangarata turari horo wigi Atamak 1 flour na chapati flour tukari horo wigi mutu mwega urugaga cabaci njororo ukuhuthira tumaguta tunini muno gukanda kimere na ikonekana kuria Ketias duka-inĩ ona online ni ukukora na ningĩ maguta ma kuruga cabaci na mandathi na keki na thabutha ni maguta ma Dollar
cooking oil mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ matheru, nĩ makoragwo me maguta mega, matikoragwo matinyitanaga, na ningĩ marehaga mũcamo mwega. Ũkũhũthĩra maguta manini kana nĩ barbecue, grilling, deep frying, shallow frying, baking, maya mothe nĩ handũ hega. Ona kũmaruta harĩa container-inĩ, na nĩ makorwo na kanyamũ ga gũthima mũthikĩrĩria, ĩkonekana kũrĩa Ketia supermarket na duka ciothe, ona online nĩ ũkũmakora. Wetereire kĩ? Ndũgũthũke kũrĩa duka-inĩ wĩgũrĩre indo ciothe cia kuma kũrĩa kwa Dola. Na wona twakinya handũ tugaga sisi ni Dola, na turauga sisi ni Dola, tugaga Dola kitu shwari. Dola ni kitu shwari. Akenya ingi nimetigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwe ĩngĩgwa. Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici: Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hĩtũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ, KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Hihi we mutumia mũritũ, nĩũĩ atĩ irio iria ũrĩaga o mũthenya nĩ cia bata mũno harĩ gũkũra kwa hakiri cia mwana waku na gũgũteithia kũgĩa na hinya rĩrĩa ũkuĩte mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Haya, kamũira tũthiĩte kũrĩa Kiambu County, kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno gũkũ mũthikĩrĩria, harĩ mwanake wĩrĩgĩte gũkua, na mwanake ũyũ kũrarĩ na mũrũngano hau nja wa borithi. Mũrũ wa nyina wĩtagwo Alan akauga ũyũ, andũ aya nĩo maroragire mũrũ wa maitũ, mamũhũrire ũru biũ na thutha makamũcuria. Mwarĩ wa nyina akauga mũrũ wa maitũ ahũrirwo thimũ nĩ abithaa wa DCI na akĩambia kũmũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ Njung'e na iria ingĩ ciarĩ nginya cia thĩiniĩ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa maitũ ambĩrĩirie kũria ciũria nditũ, abithaa ũcio akĩrenga thimũ na akiuga mũrũ wa maitũ ndarĩ na gĩtĩo. Mũrũ wa maitũ arekũhagĩrwo nĩ iyĩte indo ta mũtũngi wa gas, MacBook, mouse na maburi merĩ. Ũguo nĩguo matũtarĩirie kuma nyũmba-inĩ ya mũndũ ũrĩa mariganĩtie. Ithuĩ twakinya ceceni twamũkĩrwo nĩ caretaker wa kũrĩa brother yakwa aikaraga, tweciragia nĩ abithaa wa DCI, agĩtwamũkĩra agĩtũtwara nginyagia wabici-inĩ, na hau nĩho twakorire abithaa wa DCI. Twakinya nĩ twamerire tũrenda kuona kũrĩa Njung'e arĩ nĩguo tũmwarĩrie. Abithaa ũcio wa borithi agĩtwĩra tweterere, akiuga kijana mtamuona, hamwezi kosa kumuona. Tũgĩeterera mũno makĩambĩrĩria gũtũtarĩria ũrĩa gũthire na mbere, na thutha wa ndagĩka nini magĩtwĩra twambe tume nja nĩ megũtwĩta. Niĩ na mami witũ akiuga kwenda mambe matigwo na caretaker nĩguo andĩkithie statement, nĩguo na ithuĩ tũcoke twandĩkithie itũ. Hĩndĩ tũikarĩte hau nja nĩ tũiguaga caretaker marĩ na abithaa ũcio wa DCI magĩtheka me kũu thĩiniĩ, na nĩ monekanaga nĩ ta andũ moyaine. Nĩ hokire atumia erĩ, ũmwe mũhunjia na ũmwe mũtarani, makĩambia gũtwarĩria. Ithuĩ twarĩ atukanĩre nĩkĩ kĩratũma matwarĩre ndeto ta icio, na hau nĩho mũtarani orire mami witũ kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ kĩnene ũngĩigua gĩkũmakie kĩhanĩkĩire mwana waku? Mami witũ akĩmũcokeria, mũrũ wakwa angĩkua kana ahingĩrwo njera-rĩ, ũndũ ũcio no ũmakie kana no ũmakie mũno. Mũtumia ũcio akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo kĩngĩkũmakia? Nake mami witũ akĩmwĩra tondũ akua-rĩ nĩ anjũra biũ. Na hau mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo kũhanĩkĩte, ũguo nĩguo twaheirwo ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwenda witũ. Mami witũ akĩmwĩra maũndũ mangĩ ti ma kũringwo itherũ. Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria akĩmwĩra, niĩ ndirĩ na itherũ, ndĩrakwĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Ũguo nĩguo maũndũ mahana na Njung'e waku nĩ akuĩte. Nĩ gũthiĩ na mbere na mĩario ĩrĩa ĩrarĩ ya maitũ wa mwanake ũcio, oro ũndũ ũmwe na mũtumia ũcio mũtarani. Ĩndĩ mũthikĩrĩria, wona twacokereria no ngũgũtwara kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Dola. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Dola kitu shwari. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa kũruga ngima, na mũtu ũyũ wĩtagwo Dola Gold na Dola Premium Maize Flour. Nĩ mũtu wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ũrĩanĩrie na kĩndũ o gĩothe, ngũkũ, mũrenda na thamaki. Nĩ koragwo ĩrĩ na ũhũthũ mũno kũmĩthonga, ngima kana ngima njororo, ngima njerũ ũrĩa ũngĩenda, mũcamo mwega, ĩkũhũnie, ĩna hinya mũingĩ
rutaga wira wa miako. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni ukumikora dukaini na supermarket na kilo gramu 500, kilo 1, kilo 2, kilo 5 na Dollar Gold ni ukumikora ifagitwo kura supermarket ine. Wenda kuruga chavashi Premium All Purpose Flour ne huthu gukanda, ni ukuona bagiti imwe ne kuruta chavashi nyingi kana madathi maingi kana keki nyingi nere shama na ironekana kuria dukaini. Ningi roka na 500 grams kilo 1 na kilo 2. Wenda Atamak 1 webedete mutu wina tuhagarata kana wina hagarata chapati. Wenda kuruga chavashi, ugenda kuruga mikorogo, wewe ufange muthikiriria huthira mutu wa Atamak 1 tondu nere chavashi jororo muno no kuhuthira o maguta manini gukorwo gikanda kimere. Atamak 1 ironekana na kilo 1 na kilo 2 na ningi ona twacokana tukware cigie mutu wa kuria kwa Dollar kitu shwari. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Paulo! Baba! We mwega! Ndi mwega Twacemania na kiwacio ya imeri Ucio ni muthuri wa bata. Mena muthuri wa my sister. Ha, icio ni nding'uri igiri. Na muthuri ungi. Ndimenyaga akoragwo wa mwena uriku. Etagwo Georgen. Georgen. Ihende Georgen irari mutungu. Ndi uria arekire arahinjo rimwe. Georgen tondu no turugagira nyama ri. Rugongo ri. Iharia Gong Road ri. Eriga kunjita gwake kuria Embakasi. Muthuri ni arithitie ngũkũ nene. Ici citagwo Kenbrew. Ndiwe ni muthemba uriku no ni thaka. Ni manyamu ngienda matinde makirura nja wikarite thi hau. Ni muthuri wa bata. Riu hindi utura na kigocio imuri anjiri atiri. Ati njamba ti ikere. Kigocio gukiuga uguo na niguo ikere. Ona niguo ndiramuragia atiri. Riu ngikiuga njamba ti ikere ri. Ndamurora inyuothe atatu haha ri. Uyu Andrew muthuri wa my sister. Uyu ni Georgen. Ona ni hindi aranyihanyiha. We ni we uyu ni hindi uraiga ikiha. Riu njamba ti ikere ri. No korwo ni uratema. Tondu nawe riu no amenya na ndungihuria thabutha igiri nyama. Ingiyuria cigana? Imwe hihi. Ndirutanirie muno dukanitio na itunguru na nyanya. Dukanitio na itunguru na nyanya ri. Na kabici. Ndungihuria thabutha igiri. Riu ni keruga njamba ti ikere. No urarumagwo. Na kurumwo ndirarumirwo. Ni kigocio urakurumire. Ni kukuruma. Na ngwire atiriri. Na uthikiririe. Irumi nyingi ri. Ndungirumwo roretwo maitho. Haya. Uikagirio sarcastically. Kunyururio. Na nowe mundu uturaga tondu ahinjo uguo ni kikiuru. Mundu ucio ndarakuona. No haria tangiathura uhituke atakwariirie. Tondu ndireciragia atiriri ati njamba ti ikere ri ihuthagirwo tondu wa riri wa kiugo giki gikiragwo ngumo ndeigana mwene. Ino kore mundu ena ngumo nene no uri igana ri niguo tondu taru ngumo ya Paulo kuria ingituika ni kumuigana ri thina ungiikara hawe andu aria othe makuiri ni ndungu utuike ngumo yaku igana tawe ri ungiikara ha ungithi na ngari iriku ngumo ni ndungu iyo ti ndungu gukira mwene ona njamba ti ikere ri igerago hau ati mundu no eke kaundu kaundu kanene we kanene gatamuigana ona atari na gikere kinene ri ukore ni aka kiundu andu othe moranagia ino weko ukerwo ni mundu uria mundu ng'ania na wakiuga na kai kweri njamba ti ikere no na andu amoimagara marega gwika maundu meterie gukagia gikere ndiria kagia gikere ri niguo ageka undu itekura ri igwatagia ruhuho na njamba ri iyo njamba ti ikere mundu ni eke wega uria arahota na wi munini tondu njamba ti ikere tero uratuthikiria atiriri tukira ugacaria undu mwega wike niguo nigetha uture utigite undu mwega na thutha. Thank you Adhiamo. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Bas nawe muthikiriria urenda gukorwo ukirugira andu aku ngima maikare makenete we urutaga wira wa kuruga irio na ni ugufatara maguta riu meguku tunari horo wigie maguta ma Dollar ni makurehagira maguta megwitwo Dollar ukuhuthira maguta manini. Dollar cooking oil ni maguta mega, maguta matheru, maguta matakoragwo makinyitira haria thi ni marehaga mucamo kane barbecue, grilling, deep frying, shallow frying, baking na maundu mangi ta macio ni ronekana kana ni maronekana kuria Ketias dukaini cia online. Ni makoragwo na kanyamu ga guthima ni uhuthu kumaruta kafoyo-ini gwikira pani-ini kana rugio-ini kana thafuria-ini
maguta mayo kuhuthira o maguta manini, na nikio ndakuririkania horo wigie maguta ma dollar cooking oil. Hari mutu wa shavashi wetagwo Atomac 1 flour na chapati flour, noyo urugaga shavashi iria ugiuga ni shavashi cina ugima mwega wa mwiri kana healthy, shavashi jororo ukuhuthira maguta manini gukanda. Na ningine turi na mutu ucio wa unga wa dollar kitu shwari premium Atomac flour na ni number 1 ugakara wega. Ni hari nama no gibe ugwitwo premium all purpose flour, ni muhuthu kana ni huthu kukanda, ni ukuna shavashi nyingi kana keki nyingi kana mandathi maingi kana thabutha nyingi, na ni ri cama muno. Dollar tugaga ni kitu shwari. Wenda riu kuruga ngima we wendete mutu mwega, mutu fine, thank you, mutu ukurio hone, mutu wina ugima mwega wa mwiri, turari horo wigie Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Uthuka nduka-ini wigurire Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour, na ni ukuna tugaga kitu shwari. Tugacoke na thutha muthikiriria, turauga atiriri unga wa dollar kitu shwari. Na tondu muhia ni mukinyu, reke tuthie mwena uria ungi tuigue maundu megie uria guikarite ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM, na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa waru no wabatirite kuma na mbura irathi na mbere kura na kurituhia mihango ya guciruta migunda-ini. Mwena waka wa Ngware guku Nairobi thogora wa waru ihinda ria cimigiri hituku kilo igiri ciabatirite kuma ciringi 80 nginya ciringi 130. Hali ya viazi ni ile bei inapanda inashuka, inategemea na weather vile iko. Hapo awali wakati kulikuwa na jua, at least bei ilikuwa nafuu, kulikuwa unapata hata 80. Mvua ikinyesha sasa hivi unapata viazi inapanda bei. Sasa hivi tuko kwa 90 up to 130 inapanda. Onjoria maugite miarho ya mai hamwe na guthuka kwa barabara ngucungirire thogora wa waru kwabatira na njira nene. Viazi zinakuja hapo na siku 3 na previous tulikuwa tunauza na siku moja unamaliza, lakini saa hii imekuwa ni chini mpaka viazi inaharibika juu ya gari. Sabla wakati wa mvua inakuwa low sababu wenye wanatoa kwa shamba wanalalamika barabara si mzuri ya kuingia huko kupata mahali viazi iko, so na yeye mkulima anaongeza bei, so bei ya viazi inaongezeka bei. Sasa ngorono ya wonjoria Beojithi ni moritie makuruhanio hari ndereti ya merekithia mawatho wa kigina makigo mitaratara mega ni guthondeka mieke ya mawira na gukuria utonga wa bururi. Gikundi kia arutwo a university maitongorio ni Caroline Ng'ang'a maugite gukuruhania Beojithi ni gukotithia kwethanira na wagi wa mawira na kwambatira kwa thogora wa muturire. The representatives of the people must take measure to reduce the wage burden arising from duplicative mandates across government, ministries, departments and agencies, as well as within government-owned enterprises, so as to free up revenue for social services that face increasing demand due to growing youth population. Mwena wake Sharon Sitati ni oritie thirikari kuhimbiria cikaro cia kuoya maoni ma muingi ni guteithia uciririra uthunduri na mieke ya wonjoria kuri Beojithi. The combination of unconstitutional budget deficit, energy cartel manipulation and punitive tax enforcement means the cost of living for the average Kenyan household is on the catastrophic trajectory. First, pump prices and inflated electricity tariffs are driving up transport, distribution and manufacturing costs, which are cascading directly into a massive spike in shelf prices for basic food commodities. Na mashina moto kuhariririe kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Tuthina mbere na rugano ruru rwa mwanake uria uroragirwo ugwitwo Njung'e, na nikieha muno gugutaragiria uria kana gugutauragira uria andu ao mararagia muthenya wa kana maragia muthenya wa Friday, na nyina akiaria akiuga atiriri nitwetereire kwa ihinda iraya muno, na hindi iria twari tuthie kumuona twakorire akuite. Ndari na wendi muno wa kuona mwana wakwa na ndathiaga mbere yao, no mbica ya ndungire ni ya muru wakwa acunjurite ruthingo-ini, na ni ruo runene muno ndaugaga kana ndaiguaga tari kiroto. Mwari wa nyina agacokia kauga atiriri, brother yakwa ari wika therero-ini yo na ngondoro igire na mutungi umwe wa rita 20, na uria wari mutinie na iguru nake ari ruthingo-ini acunjurite. Ni ari na matata ma thakame nguo-ini ciake, inioro riake nironekaga riari na thakame na ari na thithino nyingi. Ona gutiari na afitha uria wamunyitite, my brother
kana brother yakwa twarirwo ceceni-inĩ ya borithi nĩ caretaker wa nyũmba ĩrĩa aikaraga na mũtumia ũmwe. Njung'e aikarĩte nyũmba ĩyo gwa kahinda ga ciumia 3 tu, na itũra rĩu rĩtiarĩ na mĩtugo ya ũici, koguo magĩkwĩra my brother. Nyina agacoka kauga atĩrĩ mwana wakwa nĩ ararĩ na kompyuta yake, ona twamĩoya ũmũthĩ kuma nyũmba-inĩ yake, na ndigwĩciria no akue iburi rĩene, na ndarahũthagĩra mũtũngi wa gas, ararugaga na njiko ya koko. Maya mothe marĩ o kũmũigĩrĩra, na ngoro yakwa ĩna ihoru inene, na ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa gĩkinyanĩrio. Ti haũthũ, ngoro yakwa nĩ nditũ mũno, tondũ ũyũ ararĩ mwanake wakwa mũnini, ndĩrarĩ na ciana 3, rĩu ndatigwo na ciana 2. Sister yake akauga Njung'e ararĩ mũndũ mwĩhorereri na ndararĩ na arata aingĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩgũkinyĩra kũrĩa Kiambu Police, nĩ tondũ mwanake ũcio arerĩkana arakuĩrĩire kũu thutha wa kũnyitwo atĩ nĩ aiya maburi merĩ, nĩ aiya mouse, nĩ aiya MacBook, nĩ aiya mũtũngi wa gas, na ũhoro ũcio nĩguo ũrakorire family ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Njung'e. Na nĩ kĩeha mũno kuona anake aitũ ona thengia ya gũkorwo Albert Ojwang nĩ akuĩrĩire, gũtuĩkaga nĩ akuĩrĩire cero-inĩ, ũndũ ũcio no ũrathi na mbere. Kĩhoto kĩa mwanake ũcio nĩ kĩega kĩngĩonekana, kĩhoto kĩa mũciari ũcio gĩgũkorwo kĩha. Maabitha a borithi ndĩramenya Mũciri Nyaga nĩ mũthikĩrĩria wa Mama Inoro, na arĩa angĩ othe nĩ mathikĩrĩrie na marũmĩrĩre rũgano rũu rwa mwanake ũcio ũgwĩtwo Njung'e na family yake, nĩgetha ciana citũ itige gũkuĩra thĩinĩ wa cero kana thĩinĩ wa ceceni cia borithi. Thaigĩrĩ cia rũcinĩ nĩ ngũkorwo ngĩthana na Waweru wa Nyambura, nake atwĩre kũrĩa arĩ ũmũthĩ Kiambu nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na declaration. President wa kana wa bũrũri nĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri arĩ kũrĩa Kiambu Golf Club. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na Waweru wa Nyambura atwĩre ũrĩa kũrathi na mbere. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũgũra mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩhũthĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩguo ĩcoke ĩgaĩrwo mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ woheanĩte ũhoro ya gĩathana mwerekero ũcio ũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa matukũ 90 kuma rĩu. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Kilifi, rĩrĩ icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ rĩraingĩra thikũ ya 5 kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ, na tũramenyithio makĩria nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ nĩwe Fikirini Jacobs, igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩte kaunti-inĩ ya Kilifi, mũtongoria wa bũrũri rĩu oigĩte thĩna mũnene wa mĩgũnda ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ rĩu nĩ ũnyihanyihĩte. Donda sugu ya mambo ya pwani kutatua mambo ya absentee landlords na wale watu ambao wako na hati miliki ya mashamba wananchi wanaishi. Wananchi wako pale kila wakati, ni vitisho, tafurushwa, huna chako. Yule mwananchi hawezi kupanga chochote kwa sababu hajui ako hapo kwa siku ngapi ama kwa mwaka ngapi. President akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũra mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩtekũrutĩrwo wĩra kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ na nĩ ĩgũkorwo ĩkĩneanwo kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Hiyo sasa tutaweka kikomo. Nimetoa pesa ya serikali tununue haya mashamba kutoka hawa absentee landlords, alafu tuwapatie wananchi hati miliki, na nimesema hiyo kazi ifanyike ndani ya siku 90. Mimi narudi hapa kupatiana title deeds 200,000 kwa wananchi ambao sasa ni maskota. Hata yule ambaye aliyoko Mombasa, yule aliyoko Kilifi, aliyoko Kwale, aliyoko Lamu, kila mmoja ana haki ya kuweza kuwa na hati miliki yake. Nake mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ nĩwe Fikirini Jacobs akĩũria mbeũ njĩthĩ maheo mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa honge ngũrani cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. To all the employer organizations, the appointing authorities of the national and the county governments, please
follow through the example of His Excellency Dr. William Ruto of believing and trusting in the young people of Kenya. We cannot push over the value of experience in organizational work. Fikirini athiĩte na mbere na kuga ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ na andũ angĩ wĩra-inĩ nĩ kũrehe mogarũrũku ta ma wonjoria kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. It is the partnership of the experienced elderly combined with the energy and the hope that the young people of Kenya bring that can be able to revolutionize economies and a lot more, Your Excellency. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu, na ambunge kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩ magurumũkĩte na gũkũmithia mĩario ya mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA Hassan Omar ya gũthutũkania mũingĩ wa Kĩrĩma. Matongoretio nĩ Alice Wambui wa Ng'ang'a wa Thĩka na Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro maroiga mĩario ĩyo nĩ yakomenithia mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Nake mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Anthony Njũgũna erĩte Inooro rũcinĩ atĩ rĩu ambunge a Kĩrĩma arĩa mataiganĩire na kĩama kĩa UDA mahota kũhũthĩra mweke ũcio gũthama, na nĩ mwandĩki Twerũ wa Mwangi ũrahinyia ũhoro ũyũ. Atongoria ngathĩ-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA Hassan Omar ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe. Gigi Kagombe mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro augĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kuona aikari a Kĩrĩma makĩgerio njĩra managerio mĩaka yarĩ ho kabere. Wanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Rift Valley kũrĩa Moro tũkona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Mpeketoni tũkona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ gũkũ Naivasha tũkona morotetwo. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa arũgama orotwo atĩ aikare thĩ ainame aiganĩre mbahaca. Na hau ithuĩ, that is where we draw the line. Mwanene wake mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩario ya Omar nĩ ya gĩconoko na nĩmekũmũkũrĩra maitho na ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo na itanya rĩa gũtuhuka. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Mamũkĩtĩrĩri nake Anthony Njũgũna mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti augĩte mbũkĩrĩra iria Mũgĩkũyũ akoretwo agĩtũngio thirikari-inĩ cia gũkorwo cirĩ njĩra ĩrete maya namba nene ya ateti arĩa makoretwo makĩenda gũkũnja mbũri na rũa na makaga njĩra ya kũrũga mwena wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũthingithia kĩama kĩa UDA. Gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gwĩtithanio na mĩario teyo rũrĩrĩ rwake kana andũ ake makĩnyũrũrio kana makĩhũthio. Wa kerĩ, atongoria arĩa maragĩte kanya kana makaga gĩtũmi gĩa kũra mwena ũrĩa wĩ thirikari kana kũra kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mekuona kanya ga kũra kana ga gũthama, tondũ megũcoka kũrĩ andũ ao mamere niĩ ndora, tondũ ndingĩtĩkĩra mũkĩhinyĩrĩrio, ndingĩtĩkĩra mũkĩrumwo na ndingĩtĩkĩra mũkĩnyũrũrio. Ngiribotora ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na aikari a Laikipia nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ kũgonderera mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mogwati. Makaya mao marũmĩrĩire mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie thoko njerũ ya Nanyuki, ĩndĩ ũteithio ũracoka kuma kaunti-inĩ cia kũrĩa Nyĩrĩ na kambĩ-inĩ cia mbirarũ Gĩthui wa Irimũ wa Gĩtiriha. Ndereti nene ĩgiĩ wĩharĩrĩria wa mogwati ma mĩaki nĩ ĩtuthũkĩte Laikipia thutha wa mwaki wa thoko-inĩ nene ya New Market. Atongoria magĩkĩra nganja kũrathire atĩa ngari ya thima mwaki kuma Nyĩrĩ ĩgĩũka gũteithia. Ũyũ arĩ mũtongoria Kĩhunyũ Gĩtogo. Nĩtũiguĩte mĩaki mĩingĩ mũno mwena wa Kĩnamba, mwena wa Rumuruti, mwena wa Nyahururu, na yothe ithiaga itarĩ mĩhori ĩkanina indo cia. Kuo no mũhaka kaunti ĩcokanĩrĩrie na ĩmenye ũrĩa tũgũikarania wega. Senator John Kenyua akiuga kaunti ĩno ĩbataire gũkorwo na ikĩro cia igũrũ cia wĩharĩrĩria wa mogwati. County government ya Laikipia, please governor, tũtingĩtĩkĩra no ndu toyo ndũgĩtĩkĩrĩka atĩ biacara ĩrahĩa ikahiga kinya gũthira, atĩ na andũ arĩa maratũteithia nĩ thirikari ya county government ya Nyĩrĩ, KDF igoka nĩcio iratũteithia, no ithuĩ na twĩ Nanyuki na nĩ taũni na nĩho thima moto ibataire kuo ciĩho na itingĩhota kũhoria mwaki, tondũ gũtingĩkorwo hingo ciothe no itũmi na ciĩgwatio. Rĩu no nginya tũmenye ũrĩa andũ amagũteithĩka. Mwena-inĩ wao atongoria thirikari-inĩ nĩ meteteire makiuga hĩndĩ ya mĩtino ũteithio
uteithio o wothe ni wa bata. Timu waliweza kufika kwa haraka sana na wakaweza kusaidia, lakini kwa vile moto ulikuwa mkubwa tukaweza kuitisha reinforcement kutoka the Air Force na pia kutoka upande wa Nyeri, na pia nikichukua nafasi hii nikiwashukuru sana kwa ile kazi nzuri walitusaidia kufanya. Mwandiki kaunti-inĩ ĩno Koinange Wahome akiongerera atĩ thutha wa mutino ũyũ nĩ makũgathĩka mĩtaratara mĩega ya kũhũrana na mogwati ta maya. Nĩtũreciria na nĩtuonereire rĩu nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ũhoro wa kũrifil zimamoto icio, na nyamũ ĩrĩa ĩhotaga kũrifil ĩtagwo hydrant. Nĩ harĩ na bata mũnene mũno kwanjĩrĩria gũci introduce. Githui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North ĩcokete na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwĩna ĩmwe ĩretwo Gĩthuri Ngoma. Mũikari wa Gatũndũ ya Rũgongo woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Tũra rĩakwa rĩtagwo Mwithiga thĩinĩ wa Gĩthobokoni ward Gathaitĩ sub-location. Ithuĩ tũtirĩ tuona thitima tondũ tũtũraga nduma-inĩ. Kaithuĩ twagĩkire atĩ na nĩguo tũmĩrĩte tene. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa gatano horo-inĩ ya kanitha ya Mang'u Catholic Church Gatũndũ ya Rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũrĩmi wa marigũ ũkoretwo ũtarĩ mwega, rĩngĩ twatwara thoko rĩo ũrona irigũ rĩragũrwo igana rĩa 50, magana merĩ, na icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na ũhoro wa irigũ. Ũkonyitane na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. He mutumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ, na gwa kĩmaru ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra thĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ harĩa horo-inĩ ya Mang'u Catholic Church Gatũndũ ya Rũgongo. Hau hena kaburi nyaci maĩ-inĩ na maĩ maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo, ti maĩ manyuagwo nĩ thubu. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni gemisia Inoro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Nĩ tũgũcemania na mũthuri ũgwĩtwo wa Werũ wa Nyambura ĩndĩ mbere ndaya mũthikĩrĩria ndenda gũgũtwara moja kwa moja. Tuikaraga tukiaragia ciĩgiĩ ndiũkane ũkoretwo ũkĩigua Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Nĩ hĩndĩ tũrenda gũkorwo tũgĩkũmenyithia horo wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe. Andũ aingĩ makoragwo makĩrĩma ngũrwe, meciragia ngũrwe atĩ ĩrĩmagwo o kana ĩkoragwo ĩkĩrĩithio oro ũguo, na yarĩithio oro ũguo nĩ yagũthiĩ gwetherwo mairio marĩa mena gĩko, nĩ yagũikara kũndũ gũtarĩ kwega. No ndiũka nĩwe atĩ rĩu ũrĩmi wa ngũrwe nĩguo ũkoragwo ũtongoretie, na ngũrwe nĩ ĩrĩagwo mũno gũkũ Kenya, na nĩ ĩrĩagwo mũno mabũrũri marĩa ma Asia, kũndũ ĩtangĩrĩo nĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ marĩa tũkĩiguaga mekana kũrĩa kũngĩ. Ĩndĩ ngũrwe andũ aingĩ mũno makoragwo na maũndũ mayo, nĩ mataragĩria maũndũ mayo, no ũguo tiguo gũkoragwo.
tareke twarie horo wigie kiria gikoragwo thiini wa ngurwe taru ni ciuria iriko andu maikaraga makiuragia horo wigie waria nyama ya ngurwe ikoragwo na uteithio uriko horo wigie murire mwega wa ngurwe horo wigie myths ni mawitikio maria andu makoragwo namo no uma ni uyu kiuria kia mbere ni vitamin iriko ikoragwo iri thiini wa pork kana nyama ya ngurwe kiuria kiu ni vitamin B1. Haya, ngurwe ri ni koragwo ina proteini cia gikiro kia iguru kana high protein ni koragwo ne minerals ingi ikoragwo iri thiini wa ngurwe iteithagiriria mwiri wa mundu. Turari horo wigie immunity na thyroid health, ona selenium ni koragwo nayo. Tajira ni uguni uruko ukoragwo naguo ungire nyama ya ngurwe. Wa mbere ni energy, muscle repair, immunity, brain function, etc. Andũ makoragwo makiria pork ni koragwo na kana kiria twitaga lean cut ikoragwo high in proteins. Uguo turaugwo horo wigie pork safi, life safi. Tugari urithia wa ngurwe ni ukoretwo cenjetie na njira nene muno na cenjetie ni koragwo igiteithiriria maundu maingi. Twari horo wigie vitamin B1, twari horo wigie gukorwo igiguteithiriria na njira njega, na ningi twari horo wigie protein. Uguo wona waguthuka kuria busheri-ini ni ugukora nyama ino ya ngurwe. Turauga pork safi, life safi. Tugaga pork power, pork safi, life safi. Ni thaa igiri na hitukitie ndagika 15 muthikiriria, na ningwendaga kamuira jethanete na muthuri ugwitwo Wawero wa Nyambura tukorwo twaigua rwimbo rwi haha ndagika oro imwe tu. Mundu wikirire pagothone anaikai riu ringi uguthwo wega waku na kiririria waku wothe wuiya ukaririo maita meri mwanake angiga kuiraihu na kurege cera mwana waku norere ngai arikuo ndukae gwika moshoni wiumiririe mori witu uciakai kira wina ciana atongoria mwahinyiriria muingi muno ona maikia makaya mao mukarega inyo mukario ni mangu mwere muno kuru-ini kaida itagia kigutha muthuri wa ura mutumia. Haya, nayo geko ukegutha na nyundo. Reke tuthie kwi Wawero wa Nyambura. Wawero, good morning Jeff. Gwakirwo atia kwanyu ni kwega? Gwitu ni kwega. Gwi thayo kuria Karaji. Karaji gwi thayo muingi muno. Na ngeithi nyingi muno kuma kuri arumiriri na etikia akanitha wa St Paul's Mabroki. Matongoretio ni moderator wao Gitonga wa Muiruri. Aria makenagio muno ni Inoro FM. Karibu sana. Riu tamba unjire atiriri. Yes. Ndatigirire thibitari wa Tigoni wa cenjio hindi ya wathani wa Governor James Nyoro. No gituika ni wa COVID. Yes. Hihi thibitari ucio ni wacokereirie maundu maguo ma kurigita muingi kana uturaga kana gwathire atia tondu ni njirigite kugerera hau? Ni wacokereirie, ni wahinguriirwo andu othe. Na gwa kahinda urakoretwo uri umwe wa thibitari iria njega muno iraheana motungata mega muno kaunti-ini ya Kiambu. Ona gutuika ica-ini ikuhiri he kaundu kogomete makiria gwakinya ni udawa na madagitari a kuigana. Na ni gukoretwo na kiriro kinene muno kuri aria marathi gwetha motungata ma urigitani thibitari-ini wa Tigoni. Kwa hinda thibitari ucio rari mwega muno na urakumagio. No kwaria mane ati mwaka uyu ri. Yes. Kuma riria kwari na mugomo wa arigitani na waikarire kwa ihinda iraya muno kaunti-ini ya Kiambu ri.
motungata matire macokereria ta uria mari Yes. kana uria muingi ungienda thibitari-ini wa Tigoni. Okay. No ni wehereirio tagi ya gukorwo ri thibitari wa COVID kaini gaka motungata mothe morigitani ni makoragwo makeheanwo thibitari-ini ucio. Yes. Yes, Jeff. Haya, riu umuthi ni ndiramenya ndugugikinyia guku ni uguthie kuria county ya Kiambu. Umuthi riu maitho. Yes. Na matu mothe. Marongoreirio county-ini ya Kiambu. Kuria Kiambu Golf Club. Yes. Tondu nikuo kwina mucemanio munene muno wa ajumbe a kiama kia Jubilee. Ona gutuika ni aria mari county-ini ya Kiambu kuma ward-ini ciothe 60. Na mucemanio ucio ni wa bata tondu wirigirirwo kwaririo ni president wa kana Uhuru Kenyatta. Mena munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i. No yo niguo mucemanio uria wari uhanike kiumia kihituku indi ugicoka ugitirio. Kiumia kihituku ri uririkane ni kwari na mugomo wa aria matungataga ruhonge-ini rwa ukui wa muingi. Riu na ugi wake na aria mamurigiceirie ri ugituika president Uhuru Kenyatta ndeguka mucemanio-ini ucio hindi iyo tondu angiarekereirie miario makiria iria yonekanaga ta iranyita mbaru a Kenya aria mang'urikitio ni nyongerera ya magutari angionekanire tari we uracogera mururungano uria wari kuo Jumatatu iyo. Riu makirwo ndagoke mucemanio-ini ucio wa ukiaririo ni Dagitari Fred Matiang'i no tondu muthenya wa muthi gutire na ndu urathie na mbere wigemainie mirurungano ri maroiga ati ni ihinda riega muno ria president gukorwo akirekereria ndumiriri yake. Na wa mwisho aroiga ati arenda kumirekereria tene tondu by thainya na nuthu kuringana na mibango yao marenda akorwo arikitie kigomano kiu na akahinga maundu. Hihi ni ta maundu wathikiriria tondu ndungikiaga kanyoni karagukunya ri ni ta maundu mariku uguo tondu aigua wanjira ni atanyitwo kugweta kiundu ena declaration yena kio na by the way hari riri arega kurekereria kiugo gigwika arega kurekereria kiugo gukinyaniria ikero iria kana matanya maria ajumbe a kiama mena mori ni egukorwo aguithitie ngeji muno ndamathikiririo guo marenda kwirwo mwerekera wa githurano kia mwaka wa 2027 na kinyire ni hariirie kuruta murugamo uria urutitwo ni Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua arutite murugamo wa kuga atiriri gutekumakania uria gugaikara ni nganyita mbaru uria mung'ethaniro ukoiga ati niwe wagiriire. Riu kiuria kiria are Jubilee erorio ni riri ni ihariirie kuruta commitment teo ati uria ugathurwo utekumakania no Jubilee ikehanda thutha wake. Kiu nikio kiuria kiria kinene muno president erigirirwo gukorwo agicokia muthenya wa umuthi. Yes, na ngwiciria egukorwo ririanirira rinene tondu ni commitment itari yarekererio ni kiama kia Jubilee na kinyuria ukoretwo ukirekererio ni kiama kia DCP. Yes sir. Ĩrĩa njĩrĩgĩte kwarĩ na Zack arĩ gũkũ kiumia kĩrĩga na kĩnjĩra nĩ maratanya gũkorwo makĩrĩ na delegates aingĩ we na ataragĩria ũhoro wĩgiĩ delegates megũkinya o ngiri anjĩrĩte ũhoro wa ambĩtie na ngiri magĩcoka magĩcenjia magĩũka ngiri 2,000 tũkĩaria nake rĩu anjĩraga ũhoro wĩgiĩ 6,000 delegates. Warora karatiba kau hetwo ri kahana atia ni amekwaria ni ametitwo kana no kwirwo andu meritwo maumire ni members ye kana delegate ni delegate maumite ward ciothe 60 yes cia county ya Kiambu uguo ni kuga atiriri warora hema tondu ni hema area nene iretagwo presidential tent na ni jihoru ri ni gatagati ka andu 2,000 na 5,000 hau uguo aria merigirirwo kwaria ri kuringana na mutaratara uria urekereirio ni kiama no eri tu ona gutuika kwina hotekeku program ecenjio na igicenjio ri igihe okanya andu erifu
mundu ta mwandiki munene wa kiama na mundu ungi umwe tu ungi wa kurugamirira either ayuthi kana atumia no program eroiga mucemanio ukwaririo ni andu eri tu wa mbere president wa kana Uhuru Kenyatta wa keri munini wa mutongoria wa kiama Dagitari Fred Matiang'i yes ni tuonete ica-inĩ ikuhĩ kiama gĩa PLP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Karua gĩkĩyumĩria na gĩgathiĩ gĩgeka mĩcemanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Kĩrĩnyaga equally nĩ tuonete Fred Okong'o Matiang'i nake agĩthiĩ bũrũri-inĩ kana agĩcera bũrũri-inĩ agĩka campaign ciake nĩ tuonete Kalonzo Musyoka mena Rigathi wa Gachagua magĩthiĩ gwĩka campaign na host Sifuna haha ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ tũngĩikara thĩ ithuothe andũ matiga gwĩka campaign ciao rĩ o mũndũ ecirĩra tũngĩcokanĩrĩra rĩ twaya gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no Jubilee irauga atĩrĩrĩ yo ndĩgwĩtĩkĩra kweherera ĩrenda Matiang'i anĩrĩrwo ona president Verbatim nĩiguĩte akiuga atĩrĩrĩ mundu ndarora mundu ndarutire wira nake ri na ngĩona nĩ araruta wira ri ndona tarĩ mũthuri ũti Fred Matiang'i o hihi maya gũka makiuge oneo mekwenda manengerwo gĩturwa kana manengerwo bendera marirũkie na waya angĩ matiraiguithanĩria nao na kiu nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno president erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtuithania mũthenya wa mũthĩ Jeff Kuria kuga kana kiama kia Jubilee nikiharĩirie kuregaregeria mũrũgamo ũcio wa kuga atĩrĩrĩ atĩ no nginya mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩrirũkia tigiti akorwo either Jubilee kana Dagitari Fred Matiang'i tondũ wamathikĩrĩria ũrĩa makoretwo makiuga atĩrĩrĩ makoretwo makiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ either Fred Matiang'i or nobody exactly ũkĩũria nĩ kana nĩ megwĩtĩkĩra kuregaregeria mũrũgamo ũcio tondũ wathikĩrĩria Sifuna wathikĩrĩria Rigathi wa Gachagua wathikĩrĩria Justin Muturi na principles arĩa angĩ othe me mwena wa mũng'ethanĩro mũrũgamo wao nĩ ũmwe atĩ twathiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ twĩ hamwe nĩ tũkahotana no twathiĩ o mũndũ na mwena wake rĩ tũgakorwo tũhete president William Ruto tigiti mũhũthũ makĩria wa gũkorwo akihotana ikereka rĩake rĩrĩa wathani wake na warora maũndũ marĩa mekĩtwo rĩ matirĩ kũraya mũno na reality tondũ reality ĩrĩa twĩnayo makĩria ĩrĩa twĩrĩgĩte kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa Tifa nĩ rĩrĩ andũ aya othe ũrĩa ũtongoretie harĩ arĩa tũrona ta arĩo candidates a 2027 rĩ nĩ president William Ruto no ena 24% ya wĩtĩkĩrĩku harĩ a Kenya aya angĩ gũtirĩ mũndũ ũmũkuhĩrĩirie no ũnyiti mbaru wao turanĩria hamwe rĩ ũroka 54% ũguo nĩ kuga me hamwe rĩ magainũkia president William Ruto one way one term no rĩu mĩrũgamo ĩrĩa ĩrahĩngĩca meciria mau ma kũnyitana rĩ nĩ mĩrũgamo ta ĩrĩa ĩroima kĩama-inĩ kĩa Jubilee gĩkiuga atĩ nĩ either Fred Matiang'i or no one rĩu mũthenya wa ũmũthĩ president Uhuru Kenyatta aroretwo igũrũ kana nĩ ekũhota gũtacũkithia kĩama gĩake makinya-inĩ ma kũregeria mũrũgamo ũrĩa ũngĩonekana tarĩ guo wagĩrĩire harĩ gũkinyanĩria mĩto ya mũng'ethanĩro ya mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 yes sir. Thank you wagĩthiĩ kũu nĩ ũgũgĩtũrora gũgũthiĩ na mbere asante sana na ũingĩrĩre harĩa Kiambu borithi ũrore kũrathiĩte tondũ he mwanake wĩrĩgĩte kũingĩrio cero kũu na agĩkua na njĩra na kĩriga gwa kĩriga kakũragĩthiĩ atĩa cero na nĩ cero mũndũ angĩkĩitĩra hana nĩ mũndũ nĩ akĩrutithagia nginya mũcibi na kĩratũ kĩmwe na nĩ rũgano tũrarũmĩrĩra mũno ndĩnjũĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki ena ruo no ndakinya kũu rĩ igũgĩkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekũmũteithĩrĩria kũruria ũguo kũrathiĩ atĩa rĩu ũtanathiĩ rĩ finance bill nĩ ĩkoretwo ĩgĩcirĩrwo ndĩramenya nĩ ũkoretwo ũkĩcemania nayo hihi ataramu nĩ marakiuga twĩna budget ya 4.882 trillion
na magakiuga twina deficit ya about 1 trillion. Na magagĩtarĩria ũrĩa gũgũgĩikara. Nĩndona rũcinĩ rwa mũthĩ Mbadi nĩ aruta ndũmĩrĩri akiuga gũtirĩ handũ KRA ĩrĩkoragwo ĩgĩthũrima kana ĩgĩthuthuria mbeca iria iraingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Yes. Ataramu marakwĩra finance bill ya mwaka ũyũ ĩikaire atĩa. Ũkĩririkanaga tũtigĩtie o thikũ nini ta thikũ tũtigĩtie actually tũtigĩtie mweri ũmwe tu. Nigetha mweri 25 Gen Z yambĩrĩrie kũririkana andũ ao. Marakwĩra atĩa? In fact muthenya wa mũthĩ rĩ nĩguo deadline. Yes. Ya go submit mawoni. Mũndũ o public participation rĩ aikorwo ndihĩtĩtie mũno ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. You are right nĩguo. Finance bill ĩno rĩ wa mbere no nginya tũririkane atĩ finance bill nĩ yathũkĩirio rĩtwa nĩ mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Ũguo hĩndĩ ciothe andũ othe maigua finance bill metĩkĩtie nĩ kĩndũ kĩũru mũno. No wathikĩrĩria ataramu rĩ bena maũndũ matiganĩte marang'ethanĩra namo. Na kĩrĩa kĩnene gĩ thĩinĩ wa finance bill nĩ misinformation na disinformation. Yes. Na kĩrĩa twĩkĩte nĩ rĩrĩ bunge nĩ yoete ihinda iraya mũno. Yes. Gũthereria andũ ũma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa finance bill. Tondũ maũndũ maya ma kĩrĩa maya tũrarĩrĩria ũhoro ma mĩgũnda matirĩ kwaria matirĩ thĩinĩ wa finance bill no bunge nĩyo ihinda iraya mũno ĩgatheria kaũndũ kau. Yes. No rĩu maũndũ marĩa mangĩ me thĩinĩ wa finance bill marĩa ataramu marang'ethanĩra namo rĩ makĩria nĩ VAT ya mobile transfer. Yes. Tondũ nĩ kuongererwo na maroiga he igoti rĩngĩ rĩkoragwo rĩkĩrĩhio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca mahũthĩro ma mbeca mũtambo-inĩ makĩria wa thimũ rĩ nĩ woka kũrĩhio maita merĩ. Yes. Na nĩ ndĩraririkana marĩ mbere ya kamĩtĩ ya Kĩmani Kuria kiumia kĩhĩtũku rĩ nĩ mamũthaithire mũno akorwo akĩrora kaũndũ kau gakorwo gakĩeherio. Na kaũndũ gaka rĩ no karĩa karĩ thĩinĩ wa finance bill ya 2024 na Akenya nĩ mareganire nako mũno. Gaka gakũrĩhio maita merĩ tondũ menya rĩrĩa ũrarĩhio mbeca rĩ no iria tondũ ithuĩ tũciragia ũhoro wa M-Pesa to icio cia M-Pesa nginya rĩrĩa ũrahũthĩra mbeca iria waruta bengi ũgĩciĩkĩra thĩinĩ wa thimũ ũmenye kaũndũ kau rĩ no gakoragwo gakĩrĩhio. Rĩu kau nĩ karehete thĩna mũno. Na ataramu na maroiga atĩ nĩ kamwe ka maũndũ marĩa mangĩenda gacenjio nĩguo gatigakorwo ke mũrigo mũnene wa Akenya. Yes. No finance bill rĩ ĩ njega kana ĩ njũru nĩ tondũ wa harĩa yathũkĩirio rĩtwa rĩ. Yes. He kĩũndũ gĩatũmire Akenya makorwo na mbica njũru na kiugo kĩu na mũtaratara ũcio mũgima. Na tondũ niĩ nawe twĩ ataramu a ũmemerekia na ũkinyanĩria rĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩtara bunge ũrĩa tũngĩtara thirikari rĩ nĩ mangĩkorwo na rĩtwa rĩngĩ rĩa finance bill mamĩtage mamĩke rebranding. Yes. Nigetha moving forward tondũ rĩrĩ ti rita rĩa mbere kana rĩa mũico gũkorwo na mũtaratara wa gũthondeka watho wa magoti. Moving forward nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na rebranding ya finance bill nigetha rĩrĩ tũkorwo na mũtaratara ũngĩ ũrĩa ũtegũkorwo hĩndĩ ciothe wagwetwo ũratuthũra mathirĩ meciria-inĩ ma Akenya. Yes sir. Thank you very much. Wagĩkinya Kiambu nĩ ũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere na atongoria nĩ maraumĩrire mũthenya wa ira kũrĩa Kiambu na kũrĩa kũrigicĩirie. Nĩ twamokĩrire mũno mũthenya wa Friday. Nĩ marokĩrire kuma toro mararĩ toro. Ndona nginya maranagĩrĩra hakuhĩ morwo nĩ kĩrĩma makiuga cicinwo Kikuyu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ mĩario ĩno na yarekereirio hakuhĩ o Thursday Friday rĩ gĩatũma moe ihinda iraya ũguo gũkorwo makĩrekereria mĩario ĩno. But ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩario ĩno yaikio na makoretwo makiri and that is the biggest contention ĩrĩa Mũgĩkũyũ enayo na atongoria ake makĩria arĩa makoragwo makĩnyita mbaru thirikari atĩ mĩario ĩno rĩ ĩkoretwo ĩgĩikio hĩndĩ ciothe yaikio rĩ nĩ gũkira makiraga. Kĩũria kĩa makiraga nĩ kĩrĩ matirĩ macokia. No nĩ wega ũguo mararirie tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũngĩona makinyĩte kumĩra kumũkania maũndũ maya rĩ
matiukaga uguo ni kuga atiriri he miario ikoretwo igithie na mbere behind the scenes na no njira muthikiriria ati ona wa group ni ciao cia WhatsApp ri aria matukinyagiria ni matwirite ati ni kwari na urugari munene muno makiria muthenya wa Saturday makiuga atiriri mena gibarua kiritu muno gia kwendia President William Ruto gitaru-ini gia gatagati na ni marona ta mena kauhotani mangiandikithia no kauhotani kau ona ge kanini atiari ni karaharaganio ni miario na ciiko cia atongoria amwe aria mareciria atiriri ati ni makuhiriirie William Ruto muno ati kana mena wendi muno wa kumutua president wa ikirika ria keri kumakira na atongoria acio nio maroiga atiriri nio marathukia mitaratara iria menayo ya kwendia President William Ruto gitaru-ini gia gatagati na president for the first time ni aretikanirie nao no ngiona makiruta miario mena go ahead ya president ya gukorwo magitikira ya gukorwo makienda amanyite mbaru makiuga atongoria aria marokirira ruriri rwa Gikuyu na me thirikari-ini ri matireka wega no ririkane Jeff thengia maundu maya mothe marathi na mbere ri president ena atongoria aingĩ muno kuma gitaru-ini gia gatagati aria maramunyita mbaru gukira gitaru kingi o giothe uguo ni kuga atiriri ona makiugaga ati Agikuyu matiranyita mbaru President William Ruto ri mamenyagia ati andu atongoria aingĩ muno aria me thirikari ni moimite gitaru-ini gia gatagati so it is not correct ati gitaru gia gatagati gitinyitaga mbaru President William Ruto again the incorrect minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen gukorwo akiuga ati Gikuyu giukagirira kirokirira William Ruto na gitiokireire Uhuru Kenyatta na gitiokireire Moi wa Gibaki hau hena kohinga tondu wa riri andu aria mang'ethanĩire no tongoria wa Uhuru Kenyatta makirega kumuthikiriria na makimukararia nginya ndagika ya muthia aumite gitaru-ini kiao ari Mugikuyu Karinga no Agikuyu aya aitu uguo stima ugate Agikuyu marang'ethanira ona President William Ruto no matongoririe ng'ethaniro wa Uhuru Kenyatta. Very good. Githie wega wakinya ni ukunjira kuhana na wacuthiria ku barabara ni rona ta kwina ngari cia matatu kwi andu megutuheaga ndeto cia mihuhu asa kwina matatu ciekuo ona nigo kumana kama uhu ati nigo gukorwo na mirurungano uma wohoro ni ati tauni kwina thayo barabara ya Kiambu Road kwina thayo ona gutuika kwina maabitha a borithi aria me muriungo kwa wuingi uguo ni kuga ati ni mitaratara iria igathikitwo gutigirira ati gutiri undu ona umwe wahanika mangiremwo ni kung'ethanira nao ana kwina thayo matatu cie barabara-ini na uma wohoro ni ati ni no bata no kaundu kega kumera ni mareka wega riria mareka wega thengi ya nyongerere no nene ya magutari na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ ti kũndũ kũingĩ mongereire fare ti kũndũ kũingĩ mongereire fare ta rĩu akabete arĩa makuaga kabete wa Ngigĩ gũka taũni acio mationgereire fare mũthikĩrĩria no akwĩre kwao fare hana atĩa but akabete no ngwĩre mationgereire fare na aingĩ arĩa amanyiti agũteithĩrĩria andũ gũtuĩkania taũni ta kuma Kenyatta gũthiĩ kuma taũni gũthiĩ Kenyatta kuma taũni gũka Chaka kuma Westlands gũthiĩ Chaka acio nao rĩ mationgereire fare ũguo mũthikĩrĩria no akwĩre kwao fare hana atĩa no njuge nĩ kaũndũ ga bata kuona ona andũ aitũ a sector ya ũkui wa mũingĩ onao magĩcaĩrĩra mũingĩ. Thank you very much. Thank you very much, Jeff. Have a beautiful day. Asante sana. Thank you very much. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa Kiambu County egwĩtwo Waweru wa Nyambura
Kenyambe hiyo kemwe kwemwe kuria gwa Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Tunari horo wigie nutritional value kana ugiria nyama ya ngurwe, maundu maria ungiona, mawega maria ungiona. Turari horo wigie vitamin B, thiamine na selenium ino ikoragwo igikurehera kindu gigwitwo amino acid ni tondu wa energy, nerve health na brain function, ni tondu wa tombo gukorwo gikara wega na muscle repair. Na turari horo wigie thiamine, vitamin B ni ya mwanya muno kana ni ya bata muno kuri we urakorwo gifatara energy. Na nikio turakwira kwaga energy muthikiriria kana kwaga vitamin B1 nigo kurehagira kindu gigwitwo beriberi, ukaigwa nogereire, ukaigwa maso ciaku cikarite oroguo no gakorwo wina nerve damage. No wathie wari ya pork muthikiriria ni gukorwo kiona ati ni koragwo na protein na ni gutinia loin, na ukiria maguru kana leg chops muthikiriria ni ukota gukorwo wina kindu gigwitwo muscle repair na metabolic health. Ni horo wigi ugima mwega wa tombo. Ni amafataraga vitamin B. Arutwo ni mafataraga vitamin B ni tondu wa concentration na memory. Aruti a wira aria marutaga wira na kio muno na laborers muthikiriria ni tondu wa calories iria makoragwo magicina, ni tondu wa mawira maria makoragwo makiruta. Andu aria matengeraga, andu aria mahuraga mubira ni mafataraga na njira njega muno. Atumia aria aritu ni megufatara pork na njira nene muno ni tondu wa energy levels. Na ningi andu agima ni tondu wa metabolism ira teithagiriria muscle. Na ningi selenium ni koragwo ikinyitirira thyroid health na njira nene. Na ningi andu aria maikangitie atumia kane tondu wa sarcopenia, vitamin B ni koragwo ikirehe ugima mwega wa mwiri no gakorwo wikaire wega. Ona waguthuka kuria turiaga nyama ici ni wega umorie kana mena pork. Kuria kundu gugwitwo Thika ni njui kundu gwa pork, gwa Kamau wa nyama ni kuri pork, na kuria kungi guothe guthuka no menye ati muthenya wa rucio ningakorera ciegi ohori wa biashara wa wendia wa nyama cia ngurwe. Ni thaa 2 ihitukitie ndagika 39 guku ni kwa Inoro FM na mumatha kwa Inoro tukiririkanio ni Inoro FM. Thaa 2 na ndagika 40 mathaa kwa Inoro tukiririkanio ni Inoro FM. Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra, neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Nĩ ũkwenda kũgĩa na hinya mũingĩ ona wage gũkũra na ihenya. Kũrĩaga ngũrwe nĩ gũteithagĩrĩria gũthondeka muscles, ona gũcihonia rĩrĩa ciarwara, ona gũkũhe hinya mũingĩ. Pork Power, Pork Safi, Life Safi.
aya bas reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri hari muthuri murata witu muno na muthuri uyu ni muthuri muthikiriria wa Inoro wi mwega rucini muthuri murata muthuri murata ugwitwo Kioni wanyoneire ni mwega muno kuhana atia riu na guti na ururira ni riraga guku Karioni turagikona kuria karoima kwa Mukuna Ruku na nigetha turokire tene mugunda niguo ni tondu kabatiri niguo riu gitumi kia nguhurire ri nituona ni njui we maundu megie ugitiri ni umoi wega muno na ni njui wanakorwo ukirangira former president uria wetagwo Mwai wa Kibaki na to Mwai wa Kibaki ngukuheicio riu ri nituonete Migori tukona Wajia tukona Kibra na tukona Ganze gutuikaga president ri oria ari weri kane Uhuru kane Kibaki kane Moi kane Kenyatta kane William ri ni mundu ukoragwo emugitire muno na gukoragwo na ria cigukinya o 3 kana 4 kwina internal na kwina external ni gukoragwo na kindu tuiguaga tukirwo twiragwo gikagwo uthuthuria tukaigua ni kurarutitwo ndumiriri gukerwo ehe kuhana intelligence niguo tuiguaga egitwo intelligence hihi tatutaririe na njira nini muno uhoro wigie president tondu niwe mundu uria ugikoragwo agitiritwo na njira nene muno ni wega muno rucini wega na wambengeithia thikiriria a mutambo uyu wa bata thikagire ithuothe tuthikagiriria wetagwo Inoro wa keri njoke njuge wira ucio wajuria ucio ndana korwo hakuhe naguo umo hindi ya Jomo Jomo ni ndakimurangagire haria Ichaweri the inspector hindi iyo na arekia kwehera tugithiuruka bururi uyu wothe na nginya thi yothe na mundu gwitwo Moi riu kumagia hau oyehera riu niho ndagikorirwo ri hakuhe muno na mundu na mwecimu wa Mwai Kibaki mutigaire Mwai wa Kibaki riu maundu macio mothe uhoro wa security wa Mwai wa Kibaki ndakire security advisor wake na gukiroraga uria kuragithie mwena-ini wa intelligence na uria turona kahinda-ini gaka kuri kindu kimwe gitararuta wira hihi akorwo hihi andu acio matiheagwo briefing ya munene kuri arathie makaheo wega nigetha mebange tondu munene hindi ciothe wa security ya munene akoragwo oi kabere nigetha kabanga angikorwo ni mibango kana ni thabari cia hinahi wamenya mibango yo no irirema ni ma na ni kwagiriire uguo riu tutikimenya haria haitanire tondu nake uria urikuo ni ukiwe ahiukaga kuhiuka ahota gukorwo agika kaundu na ihenya adakuririkana ati kuri andu magire gukorwo mari ona in advance advance party group iriete tene kanya mwitagwo security survey ya kuga rathie nigetha amenye hana na hokire mundu kana mundu nigetha ngithie kuri munene akuhiria munene akorwo hari rugiri etiragwo rugiri rwa andu andu a security riu maundu macio magukorwo mari matarathie na mbere na mundu ucio heagwo wira ucio wa security ya president ti wira muhuthu it's a very sensitive type of job na ndarutaga wira ucio ari wiki agire gukorwo na andu angi mararuta wira uriku wira ucio amuteithia kuri amwe makoragwo mari in charge wa advanced parties uthiagwo ande aria andu magathie tene magathiuruka kuma kona haha na haha niho hange andu mange breach ya security ya mutongoria na ningi haria ring hagagwekerwo nyamu itagwo ring ya haria ari
ati mundu uri korwo kihituka hau ni mundu mwitikirie na ni aroretwo akarorwo akabirigisha no mehuko kana kire na kindu yes na no matumire even magnet na explosive detectors eu maundu macio mothe ni makorwo mabangitwo no riu drone tondu tu njirite kuona drone na njirite kuona kahinda ni kaundu kagiye korwo na njira nene muno tondu ucio riho ona rio woka nundu uri woka na no tonginya ukorwo ati mundu uri urathondekera maundu macio ni mundu waku kana wa kabira yaku specialist mari everywhere na no nginya andu magatona akondure nao mutongoria akamatuma for training yes totikawira kahuthu to ni muoyo wa mundu to muoyo wa mundu ordinary mundu ni head of security the head of the state ati atale hoguge hana kakiundu na gorino uthingithe woguo security yake is a concern for everyone in the country ole. Thank you very much. Twakena muno tondu ni utwiraga maundu tugakiigua na tugakena. Ngeithaniria kuria mwena wa Nyeri. Ngugeithania muno kumathingira kenda. Asante. Thengiũ muno Ngai akũrathime. Thank you very much. Muthuri ucio uge wake wa maundu ma security ni mwega na ni maundu matakidiscussagwo muno no ni wega agitwirora guthiaga. Toigua ni gukoragwo na layers. Ugigakinya haria mutongoria wa bururi ari kana president hari ari ni gukorogereire kundu kungi kuingi muno. Tondu muheo maina ni atuhariririe mohoro na njira ndaya wona cihanda thaa 3 wacha tuingie tumenye ura maundu maikarite. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega kana ikihanda wega thaa 4 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa Akenya kũneana mawoni mao igũrũ rĩa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ finance bill. Akenya gũtetia thirikari makĩendetarĩrie ũguni wa icera rĩa President William Ruto mabũrũri-inĩ ma Kazakhstan na Azerbaijan. Na Ruto kurugamirira garama ya mathiko ma Rachel Wadetorio kahurukio Aramithi mwena wa Kirinyaga. Mashino magi maigino na cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ kwa Inoro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Pambara pambara, ata pambara pambara. Kisama nyonga tangara tadiyendi yonda. Pambara pambara, ata pambara pambara. Kisama nyonga tangara tadiyendi yonda. Karigane wai Yalana ikera chombo kai tikora wondo Mere wa meto karigane wai Yalana ikera chombo kai tikora wondo Wenone wa kai
ire tengwere Dumenya wavyo kananinge Dumenya wavyo Wendone wanga ire tengwere Dumenya wavyo kananinge Dumenya wavyo Pambara pambara ata pambara pambara Samanya kana tangara taniye diota Pambara pambara ata pambara pambara Samanya kana tangara taniye diota Samanya waivera Oiguala ortodo ne tadalira nombe Yetia samanya waivera Oiguala ortodo ne tadalira nombe Ano mataile matigana ga Oiguala de makenda na nombe Ano mataile matigana ga Oiguala de makenda na nombe Pambara pambara ata pambara pambara Kisakanya gala tangara jadi idiota Pambara pambara ata pambara pambara Kisakanya gala tangara jadi idiota Betenga dungala dangai ode Betenga kena kendi sumunye Anja betenga dungala dangai ode Ojanja wakungure no goto Ucio tumwitaga John Disho Tarekenyabe thie kure mabarabara-inĩ maitũ njigue Gĩtaũ Yes, good morning boss. Kũhana atĩa Nĩ kwega biũ hau ũrũgamĩte ũrona kĩ Ndĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road gũkũ nĩ Rũirũ Kĩhunguro na gũkũ Kwini ũrekururia na njĩra nene mũno na actually athii makwamĩte gũkũ barabara-inĩ ngari nĩ nini na iria cironeka ona nĩ irongerera thogora andũ nĩ marekũĩra kwahota gũkorwo na mĩrũrũngano mathaa matiganĩte wa gũtetia watho wa kĩgĩna tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ maranĩrire kũrĩa nenda-inĩ na ona mabiacara maingĩ nĩ mahingĩtwo ta ndũgamĩte nĩ hakoragwo na ma-M-Pesa matharuni nĩ kũroneka biacara nĩ ihingĩtwo na thoko iria ikoragwo haha nĩ hinge ndaikũrũka harĩa thitĩnji-inĩ ya Kimbo ona ngari iria cikoragwo hatirĩ nĩ nini mũno makĩria matatũ itirĩ kuo iria iroka ikuĩte ta Thika gũtirathiĩka nĩguo ndĩraigua ũthii nĩ ũthararĩte mũno makĩria no warora barabara gũtirĩ na thĩna barabara nĩ theru kĩrĩa gũtarĩ nĩ ngari cia ũkui gũtirĩ no barabara ngari nĩ irathiĩ o kawaida nĩ ndĩrona marori na ngari cia andũ kĩũmbe nĩ irathiĩ no matatũ nĩ irekururia kũringana na thikũ iria ingĩ ũmũthĩ nĩ nini barabara-inĩ tondũ kwĩ mande rĩmwe nĩ gwĩkoragwo na andũ aingĩ nĩ gũkorwo na andũ aingĩ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mathaa maya ma kĩroko jamu ĩkuo kana gũtherete gũthera kũringana na ũrĩa gũkoragwo thikũ iria ingĩ jamu ti nene mũno no ngari no irekururia hanini jamu ti torĩa gĩkoragwo thikũ iria ingĩ na matatũ nĩcio nini barabara-inĩ yes na tondũ nĩ gũkoragwo na andũ arĩa maikaraga mathitĩnji-inĩ kũu rĩ hihi nĩ wahota kuonana na hihi ũmwe kana erĩ ũkĩmoria kũrathiĩ atĩa na gĩtũmi kĩa magome tondũ mũgomo wa matatũ wakĩrĩkanire nĩ warũgamio hĩndĩ ya president agĩtũthomeire ndũmĩrĩri ya kũrĩa Mombatha na andũ a matatũ owners nĩ arĩa ndakorwo ũrĩa haha tondũ nĩ ngũrĩa matumbĩ marĩa makoragwo ma boiro mũndũ ũrĩa twaranire nake aranjĩra atĩrĩrĩ marekwĩra mbeũ njĩthĩ mahote kwĩyumĩria nĩguo ona ti gũtetia maguta mũno makĩria nĩ finance bill rĩu ĩratũma mekwĩre kwaga gũkorwo na mĩrũrũngano na gũtuĩka gũtikĩonekanĩte haha Thika Road gũkũrĩirwo rĩ gũtionekanĩte gũkorwo na mĩrũrũngano yothe nginyagia mathaa maya yes thank you very much nĩ ũgũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩguo na nĩ twacokia ngatho thank you reke thiĩ na mbere na kũriũngariũnge asante sana thank you very much nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka oro ithatũ peke yake ũmũthĩ nĩ Monday kũndũ kũingĩ gũtikũhinge barabara no kũndũ kũingĩ ngari cia ũkui nĩ iraikara ikĩgucagia na njĩra nene mũno ĩndĩ ithuĩ gũkũ tũrĩ o wĩra twerirwo andũ macoke wĩra na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ wĩra na njĩra nene nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ
Gichambanio nega ke murachambania Gichambanio nega ke murachambania Utiri ure agakwongeka na kahoya toro tutigithio juju Wawona umeranda Oni nene ne uitare kengoerage Oni nene ne uitare kengoerage Viri viri otekoreano ne tochia juju Tachia moto aronero Wawona umeranda Orare angoko ne are munyaka wake Onore chibuzi munyaka wake Onore nyweria na pocho cia kariako Muchiono munyaka wake Waona uveranda Utirio no tangione kanogaro Onore komie meteine meara uko No emechiria makengoro ciothe itigana inengia buya keninjo Waona uveranda Nego tue ugagia mwenere kengoerage Waigwa orune niendo igwe Waigwa orune nie Mukandane wateni na ningene wa naironi mutenu magambeja Waona uveranda Ore orare agetheri munyaka wake Nono orare muchere munyaka wake Ono orare nyama ochiono munyaka wake Waona uveranda Etago gitonga wa Gathuma na ciana imenyererwo ciana ni irora muno ciana imenyererwo muno ono ngicemania na mwana ukona ta mwana ucio orite njira ndumutware kana umuonanie na maabitha borithi riu andu agima nio matuikite akunyariraga ciana nini ciana itari na umenyo ciana itaramenya uria kurathie iranyarirwo ni andu agima mena wecirio iranyarirwo ni andu agima mena hakiri ukarigwo riu gatagate ka mwana na mundu mugima no wagire ne gukorwa kirora uria ungi tondu mathama mohoro ni makinyereke twambe tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni mundu gwitwo Muhia wa Maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia kũrĩa Kenya kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Kenya gũtetia thirikari makĩenda ĩtarĩrie ũguni wa icera rĩa Ruto mabũrũri-inĩ ma Azerbaijan na Kazakhstan kũrĩa arahũthĩrire mamirioni ma mbeca gũkombora ndege. Na Ruto nĩ ekũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma Rachel Wandeto mũini ũrĩa ukahurukio muthenya wa aramithi kwao kuria Kafubu mwena wa Kirinyaga. Sasa tumeathirika sana hapa. Wamama, ugonjwa ile iko hapa. Sikwambii, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kukohoa, kutapika damu, hakuna chakula, hakuna mavazi. Ugonjwa yenye iko hapa ni Mungu peke yake. Ingekuwa ni vyema kama tungeelezwa na government spokesman. Shughuli hii ambayo alikuwa ameenda kufanya Azerbaijan na Kazakhstan. Mathaa maria ndege yo irari iguru, president arahũthĩrire 537 million. Gakiuria atiriri, niki kina bata? Ni Wanjiku athie na mbere na gukua ni thina akue ni ng'aragu anake na iretu marakua ni depression. President uria twinake witagwo William Samoei Ruto wira wake no kwananga mbeca cia wa Kenya darashaira muingi darenda kuigua. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ
jitagwo Muhia wa Maina. Kamiti thuranire ĩgiĩ kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Moro Kuria wa Kĩmani ũmũthĩ nĩguo ĩratiriha cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2026. Nĩmendekithia marĩa matũngĩtio ũregani nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na atongoria ya mũng'ethanĩro. Marĩhi ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ nĩmerĩgĩrĩirwo kuongerereka, igoti kũrĩ ene nyũmba cia gũkomborithia na ningĩ ona marĩhi ma thimũ njerũ iria irarehwo gũkũ Kenya. Na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka rĩu orĩtie ambunge mabacanie ndereti ĩyo wona yarehwo gĩikaro-inĩ rĩrĩ, nake minista wa kĩgĩna John Mbadi amĩteteire na njĩra nene. Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ĩratirihwo. Kamĩtĩ ya kĩgĩna rungu rwa mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani ĩkoretwo ĩkĩoya mawoni ma mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩratanya kũhũthĩra watho ũcio kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa 2026 na 2027 ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.8. No gĩkundi gĩa gũtetera mũingĩ kĩa Okoa Uchumi gĩgĩtongorio nĩ Diana Gĩcengo kuma gĩkundi gĩa TISA nĩmareganĩte na mendekithia macio makiuga nĩ mũrigo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Domestic borrowing is projected to raise a whopping 900 billion. This begs the question, when will we cut our cloth according to our size? Maguta thimũ ciahota kũgĩa goro kuma na kuongererwo igoti rĩa gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 10 nginyagia 25 harĩ igana, oro hamwe na kũhe KRA hinya gũkinyĩra ndũmĩrĩri cia mũingĩ cia mbeca matarĩ na rũtha. Will significantly increase the cost of smartphones. The proposal contradicts the government's digital inclusion agenda and the principle of leaving no one behind. Ona mũrũgamĩrĩri wa ikundi kĩa andĩkani mawĩra bũrũri-inĩ FKE nĩwe ndagĩtarĩ Jacqueline Mugo augĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũtwara mateta mao. Atongoria a kĩũteti Kalonzo Musyoka wa Wiper na Fred Matiang'i wa Jubilee nĩmarĩkĩtie kũria mũingĩ kũregana na mendekithia macio ma watho wa kĩgĩna. Our position is reject it as it is, because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa kilipa rent. No minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩateteire mendekithia macio kuma na ũregani ũrĩa matongĩtio. Now we are saying we collapse all these taxes into one, which is excise duty, which is currently at 10%. We make it 25% and do away with all other taxes on phones. But now the point of levying the tax is shifted from the point of entry to when you are activating your phone. The beauty with that is you are only going to be able to start paying tax on a phone that you are using, not phones that are kept in stores by business people. Ikundi imwe nĩcirutĩte mũkana wa kũrũrũngana mateta mao mangĩaga gũthikĩrĩrio. Kama hawatatusikiza yale ambayo yatakuwa yametutatiza sana, tutaenda mahakamani. Mwishowe wasipotusikiza tutafanya kongamano ya bunge ya wananchi. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru na magana ma aikari itũra rĩa Ndoineti kũrĩa mũhaka-inĩ wa icigo cia Kuresoi ya mũhuro na ya rũgongo na arĩa mathamirio kwao nĩguo kũheana mweke wa gwaka ndemu ya Itare nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kũmatirika. Moigĩte nĩ kĩeha kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 9 rĩu matũraga hema-inĩ thutha thirikari kũiyũkia mĩgũnda yao, no ĩndĩ tabarĩra ĩyo ĩrĩa yatarĩirwo makĩria ma ciringi bilioni 10 yacokire kũhotoma. Maroiga matigwĩtĩkĩra mwako wa ndemu ĩyo cokererie nginyagia metherwo ũikaro ũngĩ ona marĩhwo garama ya mĩgũnda yao. Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩohete thabarĩ nginyagia kũu mwena wa Ndoineti na agatũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Tuohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 50 kuma Moro twerekeire mwena wa Itare mũhaka-inĩ wa Kuresoi ya rũgongo na ya mũhuro gwĩtĩka mbu ya aikari a Ndoineti Itare arĩa matũire heho-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 9. Kũringana na aikari aya mathamirio mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhe mweke waki wa ndemu ya Itare mwaka-inĩ wa 2017 ĩndĩ matigana kũheo ũikaro nĩ thirikari. Mimi
jambo moja, naomba rais ya nchi yetu atupe makao. Kitu ya maana ni makao kwa kila mmoja, ndio tupate kupumua na kucheka kama wale wengine. Na wakati walikuwa wanakuja kuanza, walituambia ya kwamba tutakuwa na makao, lakini vile walifanya ni kinyume. Muikariri gite wa gikundi giki kia makiria mado ngirie mwe Simon Kiprono Cheruyot augite matanyite tafarira yo igatuika uguni kurio ende yacokire kugaruruka na gutuika ya kiriro thutha wao kweherio migunda-ini ya maithe mao na kuma hindi iyo magituika ahoi ya toro. Wakati tuliathirika mwaka wa 2012 watu wa Rift Valley Service Board walikuja hapa wakakuja kukapia kila nyumba, na kabla ya hii miradi ianzishwe alituahidi ya kwamba sisi tutapewa makao, lakini baada ya muda mfupi hizo maneno ikakeuka. Mimi ni mzazi, tumeathirika sana hapa. Wamama, ugonjwa ile iko hapa. Sikwambii, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kukohoa, kutapika damu, hakuna chakula, hakuna mavazi. Ugonjwa yenye iko hapa ni Mungu peke yake ndio tunatarajia. Ni Mungu peke yake, sababu ni hata vyakula tangu wakati huo vibarua kila siku. Morotete thirikari ni kiria maugite ni amatiganeirie makihita kwaga gwitikiria tafarira iyo guthie na mbere wona makorwo matetheirwo wikaro ni thirikari. President wetu Arap Ruto, la kwenyon tutafurahia aje? Hii tunda uko naye, hii uongozi uko naye, tutachangamka aje tukisema kweli tuko na kiongozi yetu na ametufanyia hivi na hivi, hata kama ameona jirani ini mzuri. Hatutaki hii miradi ianzishwe kabla sisi atuchapewa makao. Tafarira ino ya waki wa demu ya Itare yahetwo ciringi bilioni 38 ende igana gukinyanirio nginyagia umuthi handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Doinet muhaka-ini wa Kureso ya Rugongo na ya Muhuro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Borithi itora-inĩ rĩa Komarok mwena wa Kayole gũkũ Nairobi nĩ marethana na kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 15 na kĩrĩa kĩracukĩrwo mahĩtia ma kũnyita tatawe kĩa hinya na gũcoka kũmũkundia acidi mũirĩtu ũcio wa mĩaka 25 na ũrĩa ũkoragwo arĩ na wethe wa meciria atũngirio ngero ĩyo mũthia-inĩ wa mweri mũthiru, no bamĩrĩ ĩkĩgeria kũhithania ciĩko icio. Ateteri ihoto cia mũingĩ gũkũ Nairobi rĩu nĩ marĩkĩtie kũhonokia mũirĩtu ũcio na kũmwethera ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy. Riboti ya ndagĩtarĩ ĩronania mũirĩtu ũcio arĩ na ironda cia mahĩa na ma acidi nda-inĩ yake oro hamwe na mũmero. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ngero irĩ magigi cia ũhahami oro ũndũ ũmwe na njũragano no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Itũra-inĩ rĩa Komarok, Soweto, Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩ nĩkuo mũingĩ wĩkinyĩtie kugĩrĩria ngero ta ĩno ya ũhahami, kũrĩa maabitha a borithi hamwe na mũingĩ ũyũ mahonoketie mũirĩtu ũrĩ na thĩna wa meciria wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa wĩrĩga kũgerwo ngero ya kũhahamwo na thutha-inĩ agĩcoka gũkundio acidi. Catherine Wangui nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ mwena wa Kayole. Sisi tulikuwa tunafuatilia ile tujue kama hiyo acid venye imemchoma kama amerecover, ndio tumekuja kwa nyumba tumepata bado mtoto wako hajarecover, hajakuwa rescued, ndio tukafuatilia na department ya disability mtoto akuwe rescued. Nĩ gĩko kĩrerĩkana kĩatabanirio nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na karĩa getaga mũirĩtu ũyũ tata rĩu gakĩrĩkia gũthiĩ rĩũrĩro. Paris Mulwa nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia gũkombora mwena ũyũ. Ilikuwa usiku but aliniambia mtoto amelamba kitu na akampeleka hospitali. Later alone ndio nimejua ule mtoto alikuwa amebakwa na kijana walikuwa naishi naye. Nĩ ngero yatabanirio mũthia-inĩ wa mweri mũthiru wa kana ĩndĩ bamĩrĩ ĩkĩgeria kũmĩhithĩrĩra, kũrĩa rĩu maabitha a borithi marĩkĩtie gũikia ngono mwarĩ wa nyina na mũirĩtu ũyũ akĩrĩkana nĩ wokoretwo akĩhithĩrĩra mwĩkũĩrwo. Lydia Kimani nĩ mũtongoria wa nyumba 10 itũra-inĩ rĩrĩ. So this is an auntie who was raped by a nephew and then to hide the evidence ama queries walimpatia acid akakunywa. Ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa ũrĩkĩtie gũtabanio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy wonanĩtie mũirĩtu ũyũ arĩ na mahĩa ma acid mũmero-inĩ oro ũndũ ũmwe na ironda nda. Picture inasema the ulcer
pictures are showing na zimefura kabisa, eyes imeza maji, eyes imeza anything soft, she can't, she's just crying. Riu muiritu uyu ahetwo mwigitio na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu mwena uyu handu-ini ha Inoro FM kuma Soweto Kayole guku mucii wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nakuo kuria mwena wa Kirinyaga, mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto oigĩte nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma Rachel Muthoni wa Ndeto uria woragĩirwo kuria mwena wa Mwiki Kasarani muciĩ munene wa Nairobi. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ ambunge a thiriti ya Ruto magitongorio na injinia Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kirinyaga ya gatagatĩ na mũmbunge mutumia wa Kiambu ni wa Muratha wa Ndeto akwĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia mahĩa. Athiriti a thirikari makiuga acinirwo nĩ gũkorwo arĩ na mũcoro wa mbica ya Ruto mwĩrĩ-inĩ wake. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Rachel Muthoni wa Ndeto agakorwo akĩburukio mũthenya wa Aramithi thĩinĩ wa itũra rĩa Kavumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ egũkorwo akĩrũgamĩrĩra mathiko make. Na mũthenya wĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo agĩtũmana ciringi milioni 1.6 iria irakorirwo ikĩrĩtwo nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, mũmbunge mutumia kaunti ya Kiambu ani wa Muratha, o vamwe na Kevin Kogi kuma kaunti ya Kiambu. William Ruto arũgamĩrĩra budget yothe ya macakaya na mathiko mothe 1.6 million. Ani wa Muratha nĩ arakorirwo agĩkomithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene. No rĩu ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ mwana wa Bishop wa Korino akua kiugo kuga nĩ endete William Ruto, atĩ kĩu nĩkĩo gĩatũma athiĩ kaburi. No na niĩ ndaugĩra gũkũ Kirinyaga, gũkũ Gĩkũyũ kiuga nĩkuo Ngai atũraga, gũkũ Kirinyaga Ngai ũcio tu acira na kĩhoto. Mũndũ ũrĩa wothe ũrakinyire ikinya rĩa kũragĩra Bishop mwana angĩrothũrwo nĩ tĩri wa Kirinyaga. Nake Gacoki Gĩtarĩ na Kevin Kogi nĩ marakorirwo makĩũria mbũtũ ya borithi ĩkorwo ĩgĩikia ngono arĩa othe makorirwo magĩtũngia ngero Muthoni, gũkũ makĩũria mũingĩ gũkorwo ũkĩvura ũteti ũte wa kũinganĩrĩra. Mũndũ wothe wanacaithania ndagakua ta caithi, nĩ ngũria Murkomen to move with speed na police force yothe nĩgetha ma make sure atĩ mĩkora ĩyo nĩ yanyitwo, yatwara magoti-inĩ na nĩ yovo rekebũthagĩre njera. Andũ maheo freedom of association, maheo freedom of expression, o nginyagia haria mundu agathie aingire ka box-inĩ gake etwire matware wika ekana itigwo. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kavumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ na atongoria kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtarĩrie ũguni ũrĩa Kenya mekuona kumana na thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto mabũrũri-inĩ ma Kazakhstan na Azerbaijan. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa riboti kuonania Ruto nĩ arakomborete ndege ya riri mũnene ma hĩndĩ ya icera rĩake na rĩrĩa rĩrahũthĩrire mamirioni ma mbeca cia mũingĩ. Maraiga nĩ kĩeha kuona Ruto nĩ arathiĩ na mbere na ciĩko cia wĩitangi wa mbeca cia Kenya, rĩu makĩenda mbunge nyihie bajeti ĩrĩa ĩgayagĩrwo wabici yake hamwe na thingira wa iregi. Robert wa Maina agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mũciĩ wa Naikuru nĩ kuo njemanĩtie na atongoria Joel Maina Kairũ na injinia Victor Ngatia makiuga ĩno nĩ thabarĩ ĩrarĩ na wĩitangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ. O rĩrĩ bũrũri ũremereirwo nĩ kũrũgamĩrĩra bajeti yaguo kumana na ngombo. Areka maũndũ macio rĩrĩa twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ, rĩrĩa kwanza maguta marahaicĩte bei nĩguo arathire kũu, andũ makĩrĩa thĩna mũno gũkũ, SHA itararuta wĩra, ciana ciĩ nja wa thukuru nĩ kwaga school fees. Twĩna mũtongoria ũtarĩ na tha na Kenya. Hata kama kuna shughuli ambayo alikuwa anatutendea, ingekuwa ni vyema kama tungeelezwa na government spokesman. Shughuli hii ambayo alikuwa ameenda kufanya Azerbaijan na Kazakhstan, shughuli ambayo ilimlazimisha yeye kuchukua ndege kama ile ya kifahari kwa gharama ambayo nina imani kwamba na ninajua kwamba nchi hii tunaumia, hatuwezi kugaramika kiasi hicho. Kũringana na Alice Wambui wa Nderitu augĩte president kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩu kĩa makĩria ma milioni 37 harĩ thabarĩ ĩmwe nĩ ũndũ ũmwe na kũnyũrũria Kenya o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Mĩario ĩno ya Wambui wa Nderitu ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Mary Justus Manabe mũteti kuma Bahati. Mathaa marĩa ndege ĩyo ĩrarĩ igũrũ, president arahũthĩrire milioni 537 million. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩna bata? Nĩ Wanjikũ athiĩ na mbere na gũkua nĩ thĩna ĩ?
akue nĩ ng'aragu mawĩra nĩ twagire andũ anini gũtirĩ na mawĩra, anake na airĩtu marakua nĩ depression, ũkona nginya andũ anini marakoma matarĩte. President ũrĩa twĩ nake wĩtagwo William Samoei Ruto, wĩra wake no kwananga mbeca cia wa Kenya, ndaracaĩra mũingĩ, ndarenda kũigua. Reke tugerie kũnyihia budget icio tũrahũthĩra nyingĩ mũno nigetha tukahota kuona na ndawa thibitarĩ, nigetha ciana citũ itie kũingatwo cukuru, nigetha ona itathiĩte gĩthomo gĩkĩ kĩa grade 10 cihote gũthiĩ. Mothe kenda 10 kũringana na injinia Ngatia augĩte bunge ya bũrũri nĩ ĩbatiĩ kũnyihia bajeti ĩrĩa ĩgayagĩrwo thingira wa iregi na wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩguo kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo kĩgĩitangwo kĩhũthĩke gũthinga mahoro mangĩ marĩa marabatara mbeca. But even before we push so much for answers, I think the government has a responsibility of explaining to Kenyans what was the importance and the urgency of this visit to these two nations that would benefit the country tenfold against the expense of 3.2 million an hour of hire. Sijui nisemeje. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North icokete na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwĩna ĩmwe ĩretwo Gĩthuri Ngoma. Mũikari wa Gatũndũ ya Rũgongo woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Tũra rĩakwa rĩtagwo Mwithiga thĩinĩ wa Gĩthobokoni ward Gathaitĩ sub-location. Ithuĩ tũtirĩ tuona thitima tondũ tũtũraga nduma-inĩ. Kaithuĩ twagĩkire tene nĩguo tũmĩrĩte tene. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa gatano horo-inĩ ya kanitha ya Mangu Catholic Church Gatũndũ ya Rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũrĩmi wa marigũ ũkoretwo ũtarĩ mwega, rĩngĩ twatwara thoko rĩoro na irigũ rĩragũrwo igana rĩa 50, magana merĩ, na icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na ũhoro wa irigũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Na he mutumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ, na gwa kĩmaru ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra. Nĩ kwambĩrĩria thinacera cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ harĩa horo-inĩ ya Mangu Catholic Church Gatũndũ ya Rũgongo. Hau hena kaburi nyaci maĩ-inĩ na maĩ maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo, ti maĩ manyuagwo nĩ thubu. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Augire ate wenda nĩ ũrirũ no rĩu ngomwĩra nĩ ũrimũ tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma atĩ nĩ watũcemanagia thĩno ngĩmũnyitanĩte Ngai na mata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndigĩgũtiga ndĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata. Nĩnyũmagĩrĩria maingĩ onjetereirio gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ
wĩ ikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũngerageria baby no magoke ndurithia ngoro nĩ ngarata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo nĩ ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bambu Kai wa Gĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho nĩ ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno etagwo Joyce Omama na Joyce Omama nĩ atuhutirie rwĩmbo rwega rũrĩa rwarĩkĩrĩria rwĩtagwo nĩ njĩke atĩa na rwatũkinyĩria rĩu wega thaa ithatũ ina ndagĩka 26 na tũgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ndĩramenya referee nĩ egũkorwo agĩũka nĩgetha tũthomere mathako na njĩra njega ĩndĩ nĩ tũkũrora nĩ ngwĩraga ndiendaga nĩ nyendaga kũhutia nyĩmbo cia aini erũ tũkahutia nyĩmbo njerũ tũkaigua ũrĩa aini aya marakĩina mararekereria nyĩmbo every now and then na tũgakĩmathikĩrĩria na tũkamaigua nĩ rũrenda gũcaria rwĩmbo rwerũ rwa mũndũ ũgwĩtwo onake ũyũ no mwerũ nake gwethera rũmbo rũu rwerũ nawe ũkĩigue kaũndũ kega he rũmbo ngũgwethagĩra haha nĩguo ndĩrageria gũcaria harĩa rũikarĩte nĩgetha ngũikĩrie nĩgetha onawe ũigue aini aya mareyũkĩrĩria ũrĩa marakiuga haya harĩ mũndũ wĩtagwo Shiro Kamũrang'a he rũmbo kainĩte rwĩtagwo
narĩ korwo eni rune rwero muno ora mundu gwitwo etagwo narĩ korwo etagwo Shiro Kamũrang'a kuma hau twina mundu ungi haha uretwo Mwangi Kanais o kuhutia njokererie muthikiriria ni Mwangi Kanais mtoto wa pasta Kioria nyuma na kio kaire tumano komisi
Noiga hore thimũ ĩno ngũng'etie gatutura gakwa kuma twĩrĩgaine kairĩtu ndũrĩ ũroima ngoro ona wiki ti thiru no nguona tarĩ mwakoroina kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra nyũmba na mburoti maguta ngaĩrwo nĩ ndani no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nyũmba na mburoti maguta nyenderio nĩ macĩ no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nĩ ngwenderio nĩ Real Tamase wa Hadia mwena wa Texas. Wendo waku eshama kairetu na mandi oetonge wendo wa Ũgĩkũyũ mũriongogoyo egashama na mũihũrĩre naguo wĩ njorua njiguaga wega nyumĩrĩte wĩra-inĩ nogete ũkanjanjamũra kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra nyũmba na mburoti maguta ngaĩrwo nĩ ndani no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nyũmba na mburoti maguta nyenderio nĩ macĩ no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai Mr. Mwatha wa Liberty Travel Group nĩndĩronire nyina wa andũ igwetha niĩ ndethaga wendo ũyũ nĩguo wangorire mwendo na gũkũmenya ngwatagia mũbango wa Ngai ndacereire Mwatha wa Liberty kwaria biacara ndakuona ũkĩnjaka ngiuga cikũhe itirĩ tene kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra nyũmba na mburoti maguta etagwo Mwangi Kanais icio nĩ cia andũ arĩa tugaga aini mareyũkĩrĩria rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Jeremiah Kimani JK nĩ mũkinyu nĩgetha tũthomere mathako harĩ njamba ya kũrĩa Mũrang'a ĩrĩgĩte kwaria njamba ya taxi nĩ kũgeragia kũmĩhũrĩra no ndaigua tũtiranyitana na tondũ Jeremiah nĩ mũkinyu rĩu nĩ thaa 3 ĩrĩ na ndagĩka 35 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ wa tũginotana maire maine na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu no wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Jeremiah Kimani JK good morning. Yes, good morning Jeff. How are you doing? Niko salama. Ndi mwega muno. Niguo. Gikeno no kirathie na mbere kana ni kirahorerire iga. Gikeno gitire kirathire wiki ino yothe. No tuguthi na mbere nakio. Na muguthi mukenge gwikungwagira. Na ndimwire atiriri. Muhoe Ngai muno ni tondu turamuhoya oro na ithui. Mwethe kuria muguikara. Ona kurikira ra mutuonetie ri. Ifa ndirarorire atiriri. Ai kai timu cingita hotaga itihotaga kindu inyuĩ rĩ ni Man City rĩ yana hota rĩ na nĩguo nĩ hotete maita maigana na kĩrũmanĩrĩrio rĩ ĩkorwo na macambĩki merĩ timu ĩyo ndirona maũndũ tau ira Thika Road ndĩragerekaga
mashabiki ma Arsenal ndikura marathiaga na kumena gikombe ndikura marutite gikombe guothe handu hothe harari na handu hangionera mubira ri hari haihuru uguo ugithii uguo ciu barabara-ini nginya kuri uracemanagia na andu mena t-shirt ici ciake cia Arsenal nginya kanitha-ini ira he mundu ndirorire na muthu ucio ndamakire mundu ndira expectaga ano eke uguo ano athi kanitha-ini haria mbere na nguo cia ona ndiramwona ubite na handu caci-ini ena nyamu ya 14th anyway ndigithira kire no tutiro tugukiuga Arsenal ngucie ni nyende muno kindi kioneria giatiriri Arsenal ni ri macambiki maingi na ndari gugatiriri kandu amako igithi ni andu ingi maiguaga ruo muno iyo ri ni andu ingi makoretwo magiturwo ngoro ni timu ino ria koretwo itekohota ndironire nginya mabatha maria manene mabatha manene piu marauga ati ni Arsenal na timu nene ke ngwire atiriri kire kiramakire na atiriri nginya Man U na niguo twiraga ati ure macambiki maingi ndironire tutire Man U ndironire ndina agikoguo ndironire macambiki ma Arsenal ri Man U tutire tondu ithu riria twana hota ri ndigu ciakwa nagia na ukungwirio hana uguo acha gutigire gwakoro nginya mundu mothe makarugama yes no mothe kurika na Wednesday ri Wednesday kwina muthenya munene muno wa kindu gigwitwo riri ni tugakorwo riu haria na kumeyumiria andu ni makeyumiria by the way ri na haria andu ukuria Uganda Man U mahotete muno maraire mburi ya Arsenal muikiria ciothe na inyui ciana ici ciana iria ingi itari kiria ngiona kandu ukumihuria ni ukumihuria kama mubanganage thutha-ini hatikiri bara thank you very much karibu ni tuva wa mathako na mwana hida regeria kinya negetha tuguthuke wantu moja oginyi haro-ini citu tuone na ciana cia tumia irathi na mbere kwigaga rundu muna gwitinguri haro-ini mwanya na karibu kiama kia muthako wa ngiria kana cricket guku bururi-ini nikio CK ni gikenete ni kiama kia muthako cio guku bururi-ini na undu mwana gia thio the ICC ni undu mwana maundu makoretwo magithie na mbere na kiama giki kia ICC ni kirarekeririe mbeca iria kwata gukorwo ikiambiriria gukuria mubira kana muthako cio guku bururi-ini undu ukite thutha wa gwika ithurano mweri muthiru na muhuri biashara witagwo Bhavesh Gohil agithurwo ta muikariri giti uria ugire itua riake ria mbere ni kwambiriria mitaratara ya gukuria muthako ucio undu ria riu uronekana riu ni undu ukuhandika ica ikuhi. Straight to the point, when you say what's the first thing I'm going to do during the first 100 days, as I mentioned to you that the governance part, I'm going to make sure that we're going to look at that first. Apart from that, I'm going to look at the financial part where everyone has been saying that what about all the money that was misappropriated. We will find out and I will make sure that is sorted out. Kuma mwaka wa 2023 Kenya ikoretwo ikiheo mbeca cia guthimwo tagatata ka dawa ya maitho no ru iria mukagira ciringi milioni 107 o mwaka cia gukuria muthako ucio uria wari ngumo mu bururi-ini mwaka-ini wa 2000 o nginya mwaka wa 2003 riria Kenya yakinyire ikinyiri na semi finals ya bitika cia gwetha gikombe kiria kinene thiini wa thi. Na manager Antonio Conte ni arugire ni gutiga wira wa kunyabana timu ya Napoli kimere giki thutha wa gukorwo kimatongoria na gukorwo makirikia mari ya keri thiini wa ligi ya Serie A ya Italy ona gutwika maratigitwo ta kuguru kwa nduthi ni kwa thutha ni timu ya Inter Milan na point 11. Conte uria wari na timu ya Chelsea ukavere hodoma na timu ya Tottenham Hotspur araigirire kirabu giki mwaka wa 2024 na kimatongoria wega muno ginya makiota gikombe kiu kimera giake kia mbere na bitika cia indi bitika-ini cia UEFA Champions League matikoretwo magikinya ikinya-ini na timu 16 njega kaidi-ini kau kirabu gia Como ni kiragatire tigiti wa guthaka thiini wa bitika cia UEFA Champions League thutha gukorwo gikirikia hari timu 4 njega ithire gukorwo githaka kana iria irarikire thiini wa ligi ino ya Serie A goko timu ya AC Milan na timu ya Juventus ikiaga kanya kau gukorwo githaka na goko timu ya Cremonese nayo giikuruka ngathi o nginya thiini wa Serie B thokoro makirimo ni timu ino ya Como na goru 4-1 maudu haro-ini ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani ni tuva wa mathako na Noro FM. Shikia keda, biza maplot,
na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu kureithia ngurwe ni o thahabu njeru. Ureithi wa ngurwe ni uri baita muno, amwe guciaragira ngurwe 12 o iciara, na yoga ihinda inini igaciara ringi, uguo igakuhe maciara meri hari o mwaka. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Aikaria gakeu, ginya mokeu. Mokedo, o ginya gekedo, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana underwriting, Aikaria gakeu, ginya mokeu. Mokedo, o ginya gekedo, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo, bigĩrĩa njega na wa irimũ njoki na wa ithĩra, ona ũngĩhe namba nuthu ndirona ta igĩrega, cingĩ ithathatũ nĩũkanengera twacemania. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Njĩtagwo Toni, gwitũ itũra rĩa Gĩthũngũri, na ti maheni, njĩtĩkĩria ngwĩtage switi, ngwĩtage baby, ngũnanagio gaita maithori, na twahikania tũgĩe twana dadi na mami. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Philip Epic Emporium, Geithĩria Ndama wa Mobile Spares. Wona wanyenda ngũhe kĩrĩa gĩothe wendaga, tiga kũmaka ona gwaka ithuĩ no tũgaka, acio makwendaga reke maigue mwana wa ngata, rĩu ena ngatha
makirira ithuĩ no kũmatha na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Wambogo Autospares Nyahururu Tandora maitho Oneno ihũa rĩa ngoro Rĩorĩ wa ngoro Kwĩroragĩre ngona toro Nĩguo wĩtĩkie Nĩ niĩ ndĩrĩthiaga thoko Kũgũra tũindo Na ndikamakio nĩ mũhuko Na mawe kairĩtu Ĩno nĩyo thimũ yakwa Wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairĩtu Ĩno nĩyo thimũ yakwa Wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Johnny wa Von Plains Geithĩria JJ Mũrĩgĩ Kairĩtu tarũgama Nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo Igere njega Ta Wairimũ Njoki na Waithĩra Ona ũngĩhe namba Nuthu ndirona ta ingĩrega Ciĩngĩ ithathatũ Nĩũkanengera twacemania Na mawe kairĩtu Ĩno nĩyo thimũ yakwa Wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairĩtu Ĩno nĩyo thimũ yakwa Wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Matomati Geithĩria wa Kwĩrũ Kadethika Mareve Ugaibu Tonia ndagĩka 10 nĩcio itigarĩte mũthikĩrĩria ũcio tũmwĩtaga Tony Young nĩ ndagwa nawe nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩu tabarĩra ĩno ya kũhagaria mĩro kwanyu gũikaire atĩa nĩ mwarahũka oro wega asante sana gũkũ nĩ kwa Inooro FM no kũririkania we are the champions 2025-2026 mũcaria mũthenya ũngĩ tũrĩũka tũnyitanĩre na inyuĩ aya bas na tondũ wakarĩrĩ nĩ mũkinyi ũmũthĩ Simon Kamonde ekũrĩa kwao nĩ athiĩte maĩ mahiũ tondũ nĩ mekũhurũkagia cũcũ wao mũthenya wa ũmũthĩ ũguo athiĩ na ngeithi citũ na tware pole citũ kũu karibu sana. Thank you Jeff. Gwarwo atĩa? Very fine, good morning. Morning. Naigua ndĩca wakinya thauti ndĩigana kwa igana. Ndaigua. I know you had the fear. Of imbibing. Gũka itarĩ na thauti. No wega ngwĩragwo kamenyera wĩra rĩ. Wĩra nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno. But I'm very good. Ira tũrakĩona finale. Tũranengerwo gĩkombe. Utia yuka tomathe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ kwega barabara-inĩ by the way. Tũrai na fears na ũkona ngahi hapa na pale. Yeah. But kuma ũguo ndoka kuma Rwaka ndaingĩra Red Hill all the way James Gishuru Ole Nguruone ndinakora handũ hena hũihũi. Na ona kũrĩa kũngĩ ndĩrona andũ makiuga marauga nĩ kwega tiga no Mũrang'a ndĩrona ndiramenya nĩkĩ Mũrang'a kũhanĩte. Initially ndĩraiguaga maũta macio makĩhappen na kũu no thaa ici ndĩrona Mũrang'a marokire rũcinĩ tene thinacara nĩ makũhingĩte bara. Na kũndũ gwĩtagwo Embu na kũndũ na kũrĩa PI nĩ mahingĩte bara bado na kũndũ kũndũ igua kwĩna hũihũĩte nĩ kũhoreire kĩrĩa tũngĩhoya nĩ rĩrĩ gũtikagĩa na wanangĩku wa indo na tũtigake lose mĩoyo. Niĩ kĩrĩa ndĩngoragwo ngĩhoya mũno rĩ tarũ nĩ ndĩrathire last year nĩ ndĩrathire road show ya Safaricom na ndĩrathire county ciothe cia Mount Kenya region na nĩ ndathire Embu town ĩno ndĩkĩmĩoĩ wega harĩa kwĩna Magunado opposite rĩ he mũndũ warĩ na supermarket hau hĩndĩ ĩyo tũrathiaga kũu rĩ ahũrĩirwo na kĩiywo ndĩrĩ yacoka nginya ũmũthĩ tũgĩthiĩ Meru rĩ harĩa twakomaga hetagwo Meru Slopes ũngĩharũka hanini ũguo rĩ he handũ Magunado akoragwo na supermarket hau ona nĩ yahũrirwo na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kũu rĩ ndĩracokete
kiu ni kiundu kimakagia muno agicokagia mundu kuraihu muno na to ni ndi muhuru wa biashara ni njui ruo rwa mundu ucio ukaigua uguo tungihoya ona korwo ni gukorwo na marurungano kana mirurungano ri kana andu gukorwo makiari uria mahinyirirwo ni thirikari ri kana mathina maria mekuo taru mathina ma njohi ni maingi muno tauni-ini maitu mathina maingi biu mathina ma meciria ni maingi muno garama ya muturire ni ingihire muno ciana kunyitwo migwata ni gacoka kuragwo ni maundu maingi muno andu mena mathina maingi muno maria marathi na mbere uguo ri Jeffrey kumucinira ngari kumuthukiria biashara kumuhurira gwake gutigo solve maundu macio coka ukakora indo icio ringi ni cia roni amwe ndarihire roni na ni acoka zero muthenya wa ira turonire town nyingi muno cihurite andu a Arsenal in their thousands in their millions na gutirai na wanangiki andu mathome na Arsenal kuga andu no maumire na mukoro muri aingi na gutiforanwo na gutithukania indo na message ya nyumba ndikoro delivered niguo riu andu mathome na Arsenal mamenye turahotire gikombe tutire kindu turathukirie gutire mundu turekiria ngatia uguo andu mamenye uguo macoke mamenye wiki ino bado turi omudini yo tutirikitie lakini Arsenal imewasumbua basa itakuwa sawa atirio ndo batulali baterere riria turanganganaga niguo tukinya na mbemwe ri United opposition irare against us few twagwa magatheka wiki nyima haha twagia chance ya kuma prove ni twahota nare let us do it and do it to our level best maeda tunegene tuguke na fiu weekend bado 30th na mahoe muno tondu twahota nie dia ma guarantee ati digukodi de gimanege ukora we hambo acha ai kambishua andu othe ri na he my friend ari thi Budapest by the way oya kiria ulikuwa wende ari thie ma alafu no maundu wira kayo wira ogitigagwo ati ugithie uike ukona gabira urare uthio kone live yes of course Jeff maundu maku na niguo wetuaga uria gukutari maundu ati no ukire rucine uge ndathie Budapest na ndwike harambe atiriri toru ni nyendete mubira ari umenya mwitu thaici tukiwa twenda guthie Mombasa na 50 no nginya tombe to save mieri iri na niguo mundu ndagwibanga tene ti undu ati ndirokiraga ho ngabanga ni undu mubange ni ngathie tariu Ngai ateithia ngoro ndikire o guku tondu to nginya ngoro guku Ngai ateithia ngoro ndi o guku ni Ngai askinya ni ngathie next year Champions League yongi ni ngathie lazima nitaenda onakorwo Arsenal matigako magithaka ni sawa hati ndira problem ni ngathie regardless finale no nginya ngathie Ngai atukinyaniria Ngai ajige na ni agukuiga Mungu aniweke nitaenda lazima nitaenda bye bye de wiko mothe ikamode ni dau batidire wika tondu muthikiria kiri haha tu mathe tutukure wira atiri undu ungi bye bye thank you wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie ha baba
mutugi utangigirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we. Nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩũgirĩtie maithori twanarĩra. Amũkĩra ngatho citũ. Ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ. Amũkĩra ngatho citũ. Irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Grace Mwai mena Hira Maina rwetagwo amũkĩra ngatho gũkũ harĩ mũciĩ tuginotana Inoro FM thaa 4 cia rũcinĩ. Mwĩtagwo mũhĩa wa maine haha atũmĩra kũhana tũgĩcokereria nĩgetha gĩathirĩrĩka. Good morning. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Monene Montare. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginotana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Mũrang'a na thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ thingatĩtwo ĩrutithie taitũ cia mĩgũnda yothe ya mũingĩ nĩguo kũmĩgitĩra ndĩkeĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ atongoria a matũũra kũrĩa mwena wa Mũrang'a kana Maragwa thutha wa kũiyũkia mũgũnda wa ĩka 10 ũrĩa ũreĩtahĩirwo wondi-inĩ ya Ngĩnda. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ciĩko cia tũrĩa nĩme kũmereria mata mĩgũnda na ithaka cia thirikari na mũingĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ cithiĩtio na mbere kuongerereka, kũrĩa nyingĩ ciacio ciĩtahagĩrwo na ikeguna na andũ kĩũmbe. Gĩthaka kĩmwe kĩa ĩka 10 itũũra-inĩ rĩa Gakoigo wadi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkĩo ica ikuhĩ gwĩtahĩrwo, kũrĩa ĩka ĩmwe ĩrĩkĩtie kwendio na gũtinangio mburoti maguta nĩ tũrĩa nĩme. Warĩ ĩka 10 kĩrĩa kĩratũmire ngĩe na interest ya mũgũnda ũyũ nĩ gũkorwo management ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanage mũgũnda ũyũ nĩ marendetie ĩka
mwe na mũgũnda ũyũ wĩ rungu rwa county government ya Murang'a. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie MCA wa wodi ĩno Mwangi M-Pesa ũnyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matũra kuga ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩria mũgũnda wa thirikari wĩgune na tũrĩa nĩme. No tũronio nĩ wega tũ factor in ĩka icio kenda, tũracigaĩra natharĩ ĩka ĩmwe, tũragaĩra ngĩnda dairy ĩka 4 na tũrahengerera Koigo primary ĩka 4 na nĩguo mũgũnda ũyũ wothe ũtuĩke wa gũtũmĩka, tondũ mũgũnda ũyũ kĩrĩa gĩatũmire nyingĩrĩre makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũrambĩtie gwatũrangwo ciea. Gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩcoketio moko-inĩ ma mũingĩ na arĩmi a iria ngĩndo nao makaheo mũgũnda ũrĩa gwĩtĩkĩtio megwaka wabici. Na haha no twake nginya fish factory kana kũndũ gwa gũthondekagĩra irio na twĩkage valuation na nĩ tũkuona arĩmi aitũ nĩ megũkĩra na nĩ megũteithĩka mũno mũno makĩria. Ithuĩ Koigo primary nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũhetwo mũgũnda wa gwaka kĩharo. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũingĩ gũkũ nginya kanitha ũgĩkũmithia arĩa metahagĩra kĩrĩa matathinĩire. Mũndũ wothe ũramenya nĩ ahutĩtie indo cia mũingĩ, ona ũcio ũtarahutĩtie haha, ona ũcio wĩna hau hangĩ no egũkinyĩrwo eharĩtie. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa marahahama ithaka cia mũingĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa ũtanogeire ona ũhanĩka wakĩoya gĩtigagũteithia. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Na wambunge kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩ magurumũkĩte rĩu makĩyumĩria na gũkũmithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana KUDA Hassan Omar Sarai ya gũthutũkania mũingĩ wa kĩrĩma magĩtongorio nĩ Alice Wambui wa Ng'ang'a wa kũrĩa Thĩka na Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro. Moigĩte mĩario nĩ ya kũmenithia mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Nake mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Anthony Njũgũna aroiga rĩu ambunge a kĩrĩma arĩa mataiganĩire kĩama-inĩ kĩa UDA mahota kũhũthĩra mweke ũcio na makorwo magĩgĩikĩria moko. Werũ wa Mwangi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Atongoria ngathĩ-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA Hassan Omar ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe. Gigi Kagombe mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro augĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kuona aikari a kĩrĩma makĩgerio njĩra managerio mĩaka yarĩ ho kabere. Wanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Rift Valley kũrĩa Moro tũkona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Mpeketoni tũkona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ gũkũ Naivasha tũkona morotetwo. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa arũgama orotwo atĩ aikare thĩ ainame aiganĩre mbahaca. Na hau ithuĩ, that is where we draw the line. Mwanene wake mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩario ya Omar nĩ ya gĩconoko na nĩ mekũmũkũrĩra maitho na ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo na itanya rĩa gũtuhuka. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Mamũkĩtĩrĩri nake Anthony Njũgũna mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti augĩte mbũkĩrĩra iria Mũgĩkũyũ akoretwo agĩtũngio thirikari-inĩ cia gũkorwo cirĩ njĩra ĩrete maya namba nene ya ateti arĩa makoretwo makĩenda gũkũnja mbũri na rũa na makaga njĩra ya kũrũga mwena wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũthingithia kĩama kĩa UDA. Gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gwĩtithanio na mĩario teyo rũrĩrĩ rwake kana andũ ake makĩnyũrũrio kana makĩhũthio. Wa kerĩ, atongoria arĩa maragĩte kanya kana makaga gĩtũmi gĩa kũra mwena ũrĩa wĩ thirikari kana kũra kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mekuona kanya ga kũra kana ga gũthama, tondũ megũcoka kũrĩ andũ ao mamere niĩ ndora, tondũ ndingĩtĩkĩra mũkĩhinyĩrĩrio, ndingĩtĩkĩra mũkĩrumwo na ndingĩtĩkĩra mũkĩnyũrũrio. Ngiribotora ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũkũhingĩra Kĩrĩnyaga na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte nĩ ekũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma mũini Rachel Muthoni wa Ndeto ũrĩa woragĩirwo gũkũ Nairobi. Nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ ambunge a thiriti ya Ruto magĩtongorio nĩ injinia Gacoki wa Gĩtarĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na mũmbunge mũtumia wa Kiambu Ani Wanjikũ wa Mũratha wa Ndeto akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia mahĩa. Athiriti a thirikari makiuga cinirwo nĩ gũkorwo arĩ na mũcoro wa mbica ya Ruto mwĩrĩ-inĩ wake. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Rachel Muthoni wa Ndeto agakorwo akĩburũkio mũthenya wa Aramithi thĩinĩ wa itũra rĩa Kabumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ egũkorwo akĩrũgamĩrĩra mathiko make. Na mũthenya wĩira mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo agĩtũmana ciringi mirioni 1.6 iria irakorirwo ikĩrĩtwo nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ
Mumbunge mutumia kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha ovamwe na Kevin Kogi kuma kaunti ya Kiambu. William Ruto arugamirira budget yothe ya masakaya na mathiko mothe 1.6 million. Anne Wamuratha ni arakorerwa gikomithia giko gike na njira nene. No riu uhoro wa kumakania ni ati mwana wa Bishop wa Korino akua kiugo kuga ni endete William Ruto ati kiu nikio giatuma athie kaburi. No na nie ndaugira guku Kirinyaga guku gikuyu kiuga ni kuo Ngai atoraga guku Kirinyaga Ngai ucio tu acira na kihoto. Mundu uria wothe urakinyira ikinya ria kuragira Bishop mwana angirothurwo ni tiri wa Kirinyaga. Nake Gacoki Gitari na Kevin Kogi ni marakorerwo makiuria mbuto ya borithi ikorwo igiikia ngono aria othe makorerwo magitungia Ngero Muthoni guku makiuria mwingi gukorwo kivura uteti utewa kuinganirira. Mundu wothe wanacaithania ndagakwata caithi ni nguria Murkomen to move with speed na police force yothe niketha ma make sure ati mikore yo ni anyito yatwara magoti-ini na ni ovo rekebuthagire njera. Andu maheo freedom of association, maheo freedom of expression, o nginyagia haria mundu agathie aingire ka box-ini gake etwire matware wika ekana itigo. Ngirivoteri no FM kuma thiini wa itura iria Kavumbu gicigo-ini kia Ombunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na riboti yo no egotuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thainya rucini mohoro mangi na njira ya matemo megukinyira ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa ithano thie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana ihinda ritari kuraya riu tuthie kuria thogore-ini na Jathani Kamau njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.